na hindi ni ukuona umithio wa ngari iyo na wega wayo igikoiga tene yakura ku wega ni kugura ngari wambiririe njeru no rukuringa no hoti wa mundu ri niguo gituma mundu akigure kiria wekate akuhota kugura. Yes. Hey, koguo no nguru tariu ni na tani ngihota nguru mucoki no ndungire mu gukura je no nguru ni njega kwi nguru njega tondu ningire kuri peraga na riri ngari iyo ihuthiritwo atia. Tondu ngari barabara ni iragithie kwi ngari ihuthiritwo wega na kwi ngari igitege huthiritwo wega koguo no wega mundu ni athia getha makaniki turari horo wa ngari ciena speed limiters koguo ndikiragia gikiro kiria giguo no gukira koguo kana ni njeru kana ti njeru no itikira advantage tondu ariri hihi no nguriri ni yakiaga andu iria njeru yakiona andu narua yahituke no hina skudi ino na skudi imwe tondu utire mundu githire kindu kieru. Yes, thank you, asanteni sana. Tugutwara mukira uri ongi wa studio ni getha mbuina kiarikiriria na ageni aria ena omwena ucio ni aria nyuma nao mwena ni mundu gwitwo Nelson Mwangi ni chairman wa Super Metro na mundu gwitwo Cushion Mushiri na akenwe chairman wa kiama kia ene matatu thiini wa bururi wa Kenya. Wambui mwaro ni waku. Nĩ ngatho mũno mũcoki na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na ndenda kwambĩrĩria nawe Muturi ũkorwo ũgĩtũtarĩria na njĩra nguhĩ mũno hihi maũndũ marĩa kana mawatho ma barabara marĩa ũrona hihi mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo mũno nĩguo kwagĩrithia rũhonge rũrũ rwa matatũ. Withdraw ciothe cia matereba gwakora mũndũ matatũ-inĩ kĩndũ mĩaka 20 agacoka gakora license iyo nĩ yarutwo mĩhũrĩre yothe yari nayo kĩrwo coke thukuru na warora process ile kana hari ukinyite getha ukinyirire hau gukorwo wina marua macio ri you've taken a journey wakora mundu ucio nginya gwikara mieri iri nja na gucokia mihurire haria ni gucoka thukuru na o muhurire na cost ihinda ria ukorwo githi thukuru na ukiriha another fee ya school koguo gakora ni kurathi kurituhite na taithuita aruti a wira matatu kaigua tari platform kana kaundu kare dereva matatu ni ukagira thaa 10 cia tuko akahinga thaa 5 kana thaa 6 cia tuko mothe mathaa maigana mathaa makirite 10 koguo kugigia na platform kana undu ungikorwo kirutwo ati andu marutage half day tondu tene ngari cia thiago half day igi join matatu no akoraga ngari yo nere iga mbeca cia mwene ciothe na mundu ucio ndana noga kugira mundu ucio akigira rucio ri chance yake ya gukorwo agika mutino tondu ni undu wa minoga ithi muno kuguo accident nyingi cirareho thiini wa industry eno ya kana thiini wa bururi wa Kenya ni minoga tondu minoga ni werehaga toro tondu wina toro na wi munogu mundu umere manyitana no mwaka uri cunga we steering-ini eni hari kaundu wa gweta ka fatana no nyende hihi utuhutirio hanini tondu ithaa nario ritutengeretie gututengeria muri tandu mataturi hindira mutino wekika ri ni mukoragwo na insurance kana undu murugamirire wa kumuteithia taru thaisi insurance no kora mundu na yake etako personal accident cover na no kore sako sira introduce personal accident cover na nyamundu ko very expensive kora ni cigi fa per day no gigitura mbeca iria watumira na day cikigathira tugana iria uriyaga ukiriha gifao ni mbeca nini muno no riu wakora atiriri no iga insurance iyo unless now sako ekoro ni yaingirira ohote gufuatirira uria mungiriho it is not easy tondu personal accident cover yagirirwo hindi ya wagia mutino hindi iyo ukarihirwo nyumba ukaheo gia kuria na hindi ya withi vitari no ngigia kindu gitagwo terminal nimekuho maikota gukuriha na ti undu ukoragwo woetwo muno ni sako nyingi na ni ukora sako ira ciro undu cikambie kunyita kuguo ukoraga wagia accident at times ugikomero ni murigo ucio wi wika eni ni ngatho muno Muturi mundu gwitoka munye no nyende onawe ukorwo gitwira hihi ni maundu mariku maya ungienda makorwo makirorwo muno gutigirira ati ona inyue ni muigwa muri agitiririria mwi barabara-ini na ni murumbuitio. Okay, no tauwe Muturiiga reto Muturi atauwe Muturiiga gutukava no okay die ohora gutukava dio muno hau no na ni no jigwe de safe tugikavika
he ngũririkana ndĩrone kuga atĩ beside ithuĩ nĩtũkoragwo tũhingũrĩirwo gwa Triple S nĩ manager witũ gũsĩvaga onako nĩakorwo tũteithĩrĩirie tondũ nĩtũsĩvaga o mũndũ kĩndũ kĩnini onakorwo ti by force nĩtũsĩvaga onakorwo mũndũ 200 kana kĩrĩa mũndũ ekuona tukahota gwĩteithĩrĩria tukĩrĩkia wĩra at least tukiuma bado nĩtũkoima twĩkĩte kaũndũ no bado nĩrona ona tũngĩhererio thirikari ĩngĩgeria gũtũrora mũno mwena wa maguta tũhinyĩrĩkaga mũno nginya nĩ maguta ngari ĩngĩnyota ngĩthiĩ skuli ithano ĩkoranywo 7,000 yakona tũrahinyĩrĩrĩka ngĩrora maũndũ ta macio aha nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa studio citũ ũcio nĩ Night Kamonye na no tuma na Michael Muturi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa nĩ ndereba na ikanga na nĩ makorwo magĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhutia rũhonge rũrũ rwa ũkui mũcoki ndĩkahe kaũndũ wa thoma ũkĩririkana mwaka watigia mĩeri 2 tu Mushoki jetereire mwerekeri witũ bas kwenda kona nire udeo na hau nigetha gikioneke ngigohoro tũrĩkĩrie hau kumana na mathaa tũgũtiga moko-inĩ mega ma ikua wa Mbushi ndirona ethagatagĩte nigetha akũmenyithie mohoro ma Inoro mĩaraho nĩworĩra Mushoki urie kĩũria ndikuonekaga mwaka watigia mweri wa 11 na Dithemba nituma na andũ gũkũ thĩinĩ wa studio citũ na nĩ ndaigua Mr Mwangi agĩgũ challenge mũno ndikana ũrathoma ndire nĩ kaũndũ karĩkũ wayo ũmũthĩ twanjĩrĩirie na ngũcie twanjĩrĩirie na waru tũgĩũka ha mahiũ ng'ombe cia iria ng'ombe cia iria rĩu ningĩ nĩwona rĩu tũrĩ matatũ-inĩ ũũ nĩ mwathani ũraria nĩ ũkuona ũrĩa maũndũ mekwagĩra rĩu Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Inoro TV nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩhokera mathaa makwa. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macere ikua wa Mbushi arĩ haha akorwo agĩkũrehera mohoro ma Inoro mĩaraho wĩ wa bata. Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kansa ya nyondo niguo mũrimũ ũrĩa ũtongoretie harĩ atumia thĩinĩ wa thĩ, na o mwaka mweri wa 10 niguo tũrongoragĩria mũrimũ ũyũ thĩ yothe. Mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 14 wa 10 tabarĩra-inĩ ya ũria ndagĩtarĩ tũrarongoreria ndereti ya mũrimũ wa kansa ya nyondo. Kansa ya nyondo ĩrehagwo nĩ kĩ na no wĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩguo? Nyitanĩra na Wambui wa Muturi mena ndagĩtarĩ Eric Kihũngũ tũtaũkĩrwo maingĩ megiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya Dinasara cia hwainĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Welcome to Immoral Lands, Peakview Gardens Fest 9 gũkũ nĩ mũciĩ wa Nanyuki. Ndagĩka 20 kuma Nanyuki Town, mũgũnda ũyũ hutĩtie barabara ĩno ĩrekĩrwo rami ya gũthiĩ Rũmũruti opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Kwĩna maĩ na thitima 50 by 100 twakwenderia na 275,000. Deposit 50.
title deed newe yetereire. Open day title issuance orodogwe na nyama choma ya mwezi 18 October 2025. Vibune 0717444333. Imara Lands Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Sasa ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha na kukupa nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa, 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka Flyover kuelekea Javine, Injinia, Mawingu, Meharate, Wajohi hadi Olkalau. Tarehe 16 ni Nyahururu, Kiamaina, maili 7 kwa Wajiko, Kanga, Mudhengera, Karandi, Tandare, Kenaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na Oljabet. Tarehe 17 Mairoinya, Wakungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara na Romoru na Nyuki, Chaka hadi Muiga. Na tarehe 18 ni Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kerugoya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano hadi Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuibomo Korino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na View Sasa mashinani na Inoro FM. Goko nekuo. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Shesheni ya Inoro TV. Mamwe mamaria tukuhaririirie Inoro miaraho. Aikari a Stombili kihingo Njoro kururungana makuite mwiri wa mundu wiriga kuragwo ni aici a mahiu. Ma MCA amwe Kiambu kwarira njama ya kuhagura gavana wa Matangi ni undu wa gutharara kwa ugima wa mwiri. Thibitari wa KU kuhimbiria mitambo ya kiriu kurigita kansa ya nyondo na kunina muhatikano wa arwaru. Na kiama kia UDA gwakiriria kampeini cia githurano kinini wadi-ini ya Narok. Tariki ni 14 mweri-ini wa 10 tukietigetie mieri iri tu tukorwo tukiinekiriria mwaka uyu amukira ngeithi ciakwa haria uratwamukira uri guku thiini wa bururi ona nja wa itoka cia bururi ino ni metha-ini ya mohoro maria maragukinyira imwe kwa imwe kuma guku Kilimani na ngikuririkania no ukorwo ukiaraniria na ithuĩ kugerera namba nguhi ya ndumirĩri-inĩ 2288 na oho mitambo yothe ya ukinyaniria Inoro TV no athi kuria gwa Citizen Digital ona kuo tukirio kuo
nigetha tukorwo twikumenyithia uria maundu maragithie na nie ngetwo Ikua wa Boci. Na tukiambiriria ni ati ni kugite na njikaikanio ndito gatagati ka mũmbunge wa Kitutu Chache Anthony Kivagendi na minista wa ugima wa mwiri Aden Duale yeyumiritie giikaro-ini ya kamiti ya bunge ya ugima wa mwiri ndereti iria irathurima kana irathurima muturire wa na murutire wa wira wa mubango wa SHA. Na thutha wa mũmbunge uyu kuorota minista Duale na kumwira ni ararieria amemba na kumaira a kamiti ino nake Duale agacokia kiuga ona Kivagendi ndabatie gukorwo kamiti-ini iyo ni gukorwo thibitari iria iragwetwo ni Duale ni ikuruhanite na Kivagendi kuria mbeca ikoretwo cikiurira cia SHA. I fear no one. Let's take the next step. This nonsense you're bringing to this country. Honorable, munaibia watu hapa. That's right. You should not be this. Wewe unaibia watu. Waziri, have a chair. Proceed. You cannot be taking a meeting in parliament. And now do not interact with any other member. Who are you? You think you can intimidate Chairman, us? we will write to the Speaker. This gentleman should not be in this committee. I will be in this because of conflict of interest. I have point of order, Honorable Chair. Let me take this. And I'm the last one to be intimidated. It is not in your place on how this committee is conducted. Thank you, Chair. Now, go and read what you have allowed you to read. Do not make any comments on any direction of any nature. Thank you, Chair. We will tell the people of Kenya what is right. Proceed. But Chair, I agree with you. But where your committee member is conflicted. Proceed. Riboti tuko tukirumanirira nayo mathaa-ini na mohoro-ini maitu maria mangi megukorwo makirumirira na tugithii na mbere ni ati ruriri rwa Tarai kuma kaunti ya Baringo maugite ni maranyita mbaru mubango wa President William Ruto kurehe atongoria hamwe rungu rwa mubango wa thirikari nyandanduku niguo guthukira tabarira cia muingi hamwe. Maugite ni makoretwo magitabania mahoya ma mwanya maria monete macokio thutha wa President kunyitanira na uria urari Senator wa Gideon Moi na ati riu mena matanya manene ma kurumbuyo uria kwagirire ta gwetherwo migunda na kuhingurirwo mieke ya mawira. We are supportive of the President of the Republic of Kenya. We want to say there's nothing like this two-term one. Those are just talking. Those are just languages. Those are just the people who are just enjoying the English language. Ruto is continuing. President Uhuru Kenyatta, before he retired, he set aside 10 billion to compensate the Talais who face these calamities and who are known. It was a matter of all the treasury to release the money and they are dispersed as wanted. Na sisi tuko mgongo yake. Pembe na pembe. Hatuwezi wacha. Tunabikia Ruto na tunaendelea kubikia. Sisi tuchoki sababu ni yeye tunaangalia kwa mbele, yeye ni president yetu ya Kenya. Tuombe nchi yetu pamoja na rais wetu ndio hata baraka ipatikane. Sisi Watalai tumepewa majina kwamba sisi ni watu wabaya, ndio sababu wazungu walikuwa na sumbua sisi kusema tunaharibu serikali yao. Kwa hivyo tunaomba serikali waangalie na washughulikie Talai popote Kenya. Ndega tukusema Watalai ni watu wazuri. Aikari itura ria Division Storm 2 wa dini ya Kihingo Njoro ni marokire gutabania mirurungano ya gutetia uhaguku wa ugitiri mwena ucio makiria uici wa mahiu na njoragano. Mokirire kana amarokire kuonera mwiri wa Amos Njogu Mugo uria uri ithanduku-ini uria woragirwo kiumia githiru ni aici a mahiu. Aikari aya riu ni merekeirie mwiri uyu kambeini ya wonjoria ya Storm 2 makimenereria thirikari ni undu wa uhaguku wa ugitiri na makiria uici wa mahiu uria wihiririe mwena uyu.
Na tukithi na mbere ni ati gikundi kimwe kia MCA kuma kaunti-ini ya Kiambu riu kiugite ni kire ecurania kuhagura gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kumana na kiria maugite ni kuremwo kurugamirira ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini iyo. Matongoretio ni MCA wa Muguga Kamau Thuge. MCA aya maugite matigwitikira ringi kana kwirorera aikari a Kiambu magithie na mbere na guthinika kumana na kuhaguka kwa motungata ma ugima wa mwiri kuria kuri na ikuo ciongererekete. Mwandiki witu Moses Gige niwe uri na ripoti ino makiria. Mathaa manini tu thutha wa madagitari gutafania mururungano tauni-ini ya Kiambu makimenereria gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ni kwaga kuhingia uiguano wao, undu uria utumite madagitari aya makorwo mari mugomo-ini kwa makiria ma mieri na riu gikundi kimwe kia MCA maugite ni marecurania gutemania ndereti ya kuhagura gavana Wamatangi. Gutire kindu kihuthu na kingituma mundu aigue no arehe kinyohoro wa impeachment agikorwo muoyo wa mundu ni urora tondu ithu ara tuthuritwo ni andu acio mangikua ri tugathurwo no 2027 koguo handu mundu muoyo wa mundu rahutio we wa mundu mugima we wa muyuthi we wa mwana oro wa impeachment goka ni undu muhuthu muno ndiwicire he mundu ngirituhirwo ni ku impeach mundu angikoo ni araremwo ni kugitira muoyo. Baadhi ya MCAs ambao wako Kiambu na viongozi wengine wanasimama na haki yenu. Ukisikia mambo ya impeachment, kama mtu atasimama kanisani abishane na kusema hapana, sio watoto 130 wamekufa, ni 80 wamekufa, huyo ni mtu hata hafai hata kukua kwa kiti. Matongoretio ni MCA wa Muguga Kamau Thuge maugite gavana Wamatangi ni aremetwo kurugamirira ruhonge rwa ugima wa mwiri na aikari a Kiambu nio maratangika. Kungiaga solution turoiga within 7 days ne to gwikara thi twaranirie twirane the way forward. Ona kungikinya handu twaguo kurerwo ati no twandikire kinya president tumu petition ati health sector thini wa Kiambu to nironekana turakinya handu tukahana twaremwo the national government ma take over. Ona kiria kiratumakia muno na gikaturakaria muno ni kuona gavana akinyoruria aikari ya Kiambu agithiururuka akiuragia ati tufuri turia ciana cirathikirwo twiha. Reke ngwire gavana mwana wa muthenya umwe kana mwana munini okoro ndui tondu ringi uthiaga private hospital matigagwo thibitari mwana agitiga muciari wake mwana munini wa guciarwo atigagwo thibitari. Koguo enda kumenya tufuri twa ciana tu kuria ciri thiurie dagitari yaku. Makiuga bunge ya kaunti ndegwitikira mioyo ya aikari a Kiambu igucanirio ni gavana na madagitari mari mugomo. Na ningi kiha gitu ni ati mundu uria uhetwo wigiririki wa kuhakikisha kwina ugima mwega wa mwiri wa Kiambu ariwe Wamatangi ni atiganire no horo ucio aingirira siasa. Wamatangi ni tukuria tiga guthaka siasa no horo wa ugima wa mwiri. Ati gavana wa Kiambu muoyo wina bata, gavana wa Kiambu we no uhote gutwara mwana waku private hospital na kuria guothe ungienda kumutwara no kuri andu aria matuthurire andu aingi matangihota gutwara ciana ciao thini wa private hospital. Ko twagikuria gavana unyihe hanini wikuruke thi hanini na inyo marigitari the same mwikuruke thi hanini mugia na kwaraniria. Ino ni ceceni ya Inoro TV Kiambu na ni njitagwo Moses Ngige. Na tukiuma kaunti-ini ya Kiambu ni ati kuri na kiagago itura-ini ria Kainuku guku ni kaunti-ini ya Turkana thutha wa mundu kuragwo hindi ya wici wa ng'ombe. Ndeto ino yukite riri ministry ya ugitiri ikoretwo igikirira kunina wici wa mahiu na kironda giki kironeka o guthie na mbere gutherema.
Vijana. Habari ya vijana? Hapa. Mahali tumelala tumeshinda mpaka leo asubuhi. Risasi kila kona ya Lorogon. Utashindwa huko dunia gani? Tuko Kenya ama tuko Turkana ama tuko Gaza ama Afghanistan Koreal wa yakae. Na tukima kaunti-ini ya Turkana ni ati ministry ya githomo yugite ni guthie igoti-ini niguo riheane mwerekera iguru rigie mugomo wa arutani a university uria urathie na mbere. Mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo niwe Beatrice Inyangala augite ni mekurumirira mwerekera uria mahetwo ni commission ya mishara ya aruti wira wa muingi ya SRC. Arutani ya university marauga thirikari iri na thiri wa ciringi bilioni 7.9 no nake Inyangala arauga SRC ikinyanirie marihi ma ciringi milioni 624. Members of the university committee died, or they were all sacked, or what happened? No wonder they are looking for now accurate and true. Moja, I'm seeing one here. Let me read so that you see. Urgent review of arrears, payment, and computation under the 2017-2021. This is dated today. And now they are telling them now to give accurate, which means they have been feeding the public with inaccurate data. Another one is also here. Oh, it's the same one. Oh. What I want to tell our members, River Nile must reach Mediterranean Sea. And it will reach. In 2008, the same culprits stole our 3.9 billion. And they were saying how they paid the total 7.8 billion. At long last, we got our money. Even this one, we will get. This is the message to WASU members and KUSU members. We are on strike, and the strike will continue until we get 7.9 billion. We are on strike, and the strike will continue until we get 7.9 billion. Na tugitikana na ripoti oni ati makiri a arutwo a university meguthie na mbere na gweterera thutha wa miario gatagati ka arugamiriri na ministry ya githomo na atongoria a ciama cia aruti a wira kugutha ihiga rita o ringi. Riri mugomo uyu uraingira thiku ya 30 kiama kia UASU KUSU na KUDHEA magugite gutiri kindu kingituma macoke wira o tiga thirikari ikinyaniri uiguano wa mwaka wa 2017 nginyagia 2021 wa kumariha ciringi bilioni 7.9 iria ni cia thiri. Miario yao ya thikũ 3 ndina ciara maciaro ona thengia wa ministry ya githomo Migos Ogamba kuga ni mekuiguithaniria riri ya arutwo mari ndumaini. As members of the University Academic Staff Union, KUSU and KUDHEA, we don't negotiate for sustenance of CBS. That is the responsibility of the government. What the committee also established, that 200 million had been released to universities. And the universities never disclosed to us that they had received 200 million for this CBA. The verification of the 2017-2021 CBA implementation confirmed the outstanding balance of 7,774,630,444, which is less 200 than the figure initially indicated by the unions. And I want to say that we realized through audit that universities had received additional 200 million, but they never disclosed this figure to the unions. Therefore, if you add 7.7 billion plus 200 million, it confirms our figure of 7.9 billion that we are owed. Yes. This is the message to the whole country. Yes. The strike is going to continue until
don't get 7.9 billion. Na tukiuma hau tuthiginya kuria kaunti-ini ya Narok kuria kiama kia UDA nigithiite na mbere kwagirithia kampeini cia ithurano nini ciukite kaunti-ini ino. Ahoraniri makiuria aikari na atongoria kugacirithia thayu. Ritana riri rikitio ni gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu akihurira ndefe muhuraniri wa giturwa kia MCA wa dini ya Narok Kanyinke Ole Kudate uria utanyitwo kuhiukia utongoria wa Fafa wa Lucas Kudate thutha wake gukua mwaka muthiru. Akahinda-ini o kau munini wa muikariri giti wa kiama kia UDA kaunti-ini ya Narok niwe Lea Ntimama aniokiriire atongoria a mwaho wa UDA aria marehirania na kampeini cia ithurano ici. All the members of parliament are present. All other people who matters in UDA are present. Why is it only Governor Ntutu who is supporting in that level our UDA candidate? Hiyo ifikie kwa party headquarters. Tunaomba kwa nisani yenu ya kwamba tumpee huyu kijana wetu ambayo anaitwa Kanyinge Kudate. Yeye ndio tumempea peperushe bendera ya UDA. Na nyinyi wakaaji wote, kwa sababu ya ile amani nimelete, nataka kuwaomba tuhakikishe ya kwamba siku ya tarehe 27 Novemba mwekee kura ili tuende tuchague awe MCA wetu aweze kuendelesha pale baba yake ameacha. Na tukitigana ripoti oni ati minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ni aruguritie mashini 80 cia kiriu cia guthima mirimu wa TB iria irerikana iria ihuthagira utaramu wa kiriu uria uikaine ta AI niguo kuhura mbica na guthurima miri ya arwaru kuma kaunti-ini itiganite. Akiruguria mashini ici ari wabici-ini cia ruhonge rwa KEMSA, Duale augite ni igukorwo na uguni munene hari kuhitana na murimu wa TB uria kwa ihinda iraya ukoretwo ukiandikithia namba nene ya arwaru. Utaramu wa AI uria urahuthirwo mashini-ini ici urerikana gukorwo na uhoti wa kuhura mbica na kuona dalili cia murimu wa TB ona mbere ya ututhukite na kwihiriria undu uria uguteithiriria kunyihia gutamba kwa murimu uyu o hamwe na kunyihia thogora wa urigiti. Technological revolution, the 80 AI-enabled digital X-ray machines we are flagging off today will bring diagnostic closer to the grassroots, enabling TB detections, even in a very symptomatic cases, and supporting diagnosis of other lung diseases. In the global TB report of 2024 by WHO, it affected nearly 10 million people globally. And it is the single largest cause of mortality from any infectious agent, more than double the cases of HIV. And therefore, the launch of these digital X-ray machines and the guidelines, which will ensure that we have a uniform way of management of TB and other lung conditions, then will be a big leap forward. TB is also uniquely associated with poverty and marginalization. And as a country, as we forge ahead with universal health coverage, it is imperative that we leave nobody behind. And therefore, these machines, which are going to far-flung facilities all over the country, will bridge that gap. Na tugitigana icio ciegemaine na urigiti ni tukorwo tugiikiria o hanini ndi twacokereria turiona mangi maingi maria tukorwo tugikumenyithia. Ruiru Mabati Factory, abuni guthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩrĩra order yaku ugakuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Unaona vile unajituma,
unajikaza, form saa zingine hazivani, una feel ku give up, una try other ways, at least uone kama uta make it. Unapata yani njia zote ni kazi imefungwa. Wacha ni kushow my friend, usi give up, jaribu tu kujikaza, jitume kabisa. You never know, day itakucha na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini itakuwa reality ya kuwa siku yako imefika. God na yeye haizi kuachilia. Ikifunguka, imefunguka. Man, trust the process. Dial *811*707# to get Trust the Process as your Skiza tune. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Na ndakugeithia we mwega niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na haha ndĩ nĩ girigiri irangaranga na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tukaheana title. Itura rĩrĩ nĩ itura rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩha cash nĩ 500,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Ebu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu town ugithie na Ndumberi. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Gutiri mundu ambagiriria ni kuyaraitha. Mbura kira akauga umuthi ndingirarira. Andu mena irio mugunda. Ugathi ukaija toniri twa muthenya ucio ukaria. Rucio kauga ndingirarira. Nginya wici wa karamu wekugo. Nginya andu bena beta na andu mathomete muno. Tikuga guthoma kuratuma andu maiye. Tikwaga indo kuratuma andu maiye. Ona andu athomu maragia na turamu. Tungihingiriria ciana ici na kuria njari meguikara matuirirwo matua ati turi oru. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ oragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ mũragire rĩa? Eciu Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na omwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ngonyite ogeni o ringi mwiroreri wa Inooro TV nigetha tukorwo tugithi na mbere na maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro. Arimi a kahua kuma gicigo kia Obunge gia Tongaren kaunti-ini ya Bungoma marenda thirikari kurumbuia mateta mao iguru rigie marihi mathi wagi wa ithei cia kahua na thogora wa iguru wa fataraitha. Makiaria hindi ya icera ria mathomo mugunda-ini umwe wa kahua gicigo-ini giki maugite oho mationete thirikari ya kaunti ino ikimarumbuia na njira igwete na tikaingi mokaga kungetio ni maafitha a kuma urimini. Tunaomba tafadhali watupatie PI plot na alafu watuchengee factory. Imagine we are using hand pulpers kupulp kahawa. You can imagine how much time we shall spend. Uko na magunia 5, uko na magunia 7 and you are using a hand to pulp your coffee. Kama Coffee Research tumekuja hapa siku ya leo ili tutangamane na wakulima, tujue zile changamoto ambazo wanapitia na pia kuwaelimisha kwa zile mambo ambayo wanafaa kuyafuata ili waweze kupata mazao bora. Changamoto yetu ambayo tunapitia kwa kahawa ni kupata tu mbolea ya kutosha, sababu
Pesa saizi imekuwa ngumu, hauwezi lisha kahawa yako vile inatakikana. Zaidi sana hata spray ndio shida sana. Na tugitigana na ciegi urimi ni ati atungati a Arwaru county-ini ya Isiolo nimekiranĩire agreement ya ũiguano wa gucokereria wĩra thutha wa mũgomo wa mĩeri 2 iria twarĩrĩirie gwĩkururia kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mwena ũcio. Mwandiki wa kĩama kĩa atungati a Arwaru county-ini ya Isiolo nĩwe Martin Muse augĩte mendekithia mao marĩa maracũngĩrĩirie kana nĩ merĩgĩrĩirwo nĩ thirikari ya county arĩ hamwe na kwandĩkwo kwa atungati a Arwaru nĩguo kũhinyia mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ kwambatĩrio ngathĩ gatagatĩ-inĩ ka maingĩ. Essentially agreed on a lot of issues that all your concerns will be undertaken subject to the reconstruction of files where we have given the time frame, the conclusion of the budget case which is in court, and essentially and finally, since now we have political stability, it will take largely shorter time to conclude these matters. I encourage all the nurses and all our workers to do their duties diligently and over credible service, because the public service will consider their issues. And imekaa muda hii kwa sababu budget ilikuwa imeshikiliwa na the key factors sile ambazo walikuwa wana demand sana, walikuwa na demand shortage, walikuwa na demand promotion na resignation. Kupitia kwa chairman wa Public Service Board, kupitia wa CS, kupitia CEO, tumeketi tumeongea, wamesaini hii ambayo tunaita return to work formula. Return to work formula ambayo imekuwa appended signature na all the stakeholders. So kuanzia sasa, kwa sababu watu walikuwa wamenyimwa, watu hospitali walikuwa wamenyimwa haki yao kwa sababu denial of the services is a very dangerous sector. Wamepewa kuanzia sasa 24 hours watakuwa wamerudi kazi wote. Na tugitigana riboti ni ati ayuthi kiama-inĩ gĩa KANU nĩ meheranĩtie na kĩhiko gĩa kĩũteti gatagatĩ ga kĩama gĩa KANU na kĩama kĩrĩa kĩrĩ wathani-inĩ kĩa UDA nĩ kũrũmĩrĩra ũiguano wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Gideon Moi na President William Ruto makĩorota Gideon nĩ kwaga kũrũgama gĩtĩ-inĩ kĩa ũseneta wa kaunti ya Baringo. Ayuthi aya makiuga itua rĩrĩ rĩtirakinyanĩirio hatarĩ na uge wao. Ayuthi aya oho nĩ mokĩrĩire President Ruto makiuga mũbango wake nĩ kũhehenja ciama cia ũteti bũrũri-inĩ nĩguo kwage wa kũruta wathani wake mahĩtia oro rĩrĩ wathani ũyũ ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ. Ayuthi aya magĩtĩtĩrithia atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo thiriti na kĩama kĩna atongoria maragarara ihoto cia ayuthi a bũrũri ũyũ. Na tugitigana icio cia ũteti nĩ atĩ mĩciĩ ya ciana iria itarĩ ũhoti mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ yanjĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma kwĩrũgamĩrĩra makĩria kĩmathomo makĩria thutha wa ũteithio ũrĩa maronaga kuma Amerika kũrengwo. Robert Veronica ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩciĩ ĩno augĩte kwaga kwa ũteithio ũyũ nĩ gũtũmĩte ciana nyingĩ ikorwo cirĩ hatĩka-inĩ ya wagi wa mabataro mao ma o mũthenya, na mĩciĩ ĩno ya ciana ĩrorete kũremwo gwĩtiria. Aikari a matũũra marĩa marigicĩirie mĩciĩ ĩno nĩo maramateithĩrĩria kwĩhanda. We really wish, and not only let's not people think that we only depend on foreigners or the European
nations, even the Africans, I'm quite sure the Africans who are also able and they can chip in a way. We are ready to get support from anyone as long as it's for the best interest of the child. Today we are here at Mama Nakuja Children's Home just to give a helping hand for these kids who are here, who have been affected by different issues from their families, and they are here because of the issues that are affecting each and every one of us, especially the global issues. We have hundreds and hundreds sponsors in Italy, just normal people like me and you, they are giving money. But when the people are so afraid because there are war, so na tugithii na mbere ni ati muingi wa matura ma Dagoretti ya muhuro ni magunikite na mathomo ma uria mangikinyira kihoto kiao oro hamwe ni guthaurirwo gatiba ya bururi. Muingi kuma mwena wa Gando ni uteithiriirio ni mawakiri matiganite na guthomithio maundu matiganite ta wigwatiri wa migunda na uheani wa mawira bururi-ini. Mubango uyu urakinyanirio ni wa mawakiri makinyitana na tafarira ya Inoro TV ya menya kihoto giaku. Aikari a matura matiganite Dagoretti ya muhuro mekinyetie guthomithio ciĩgiĩ watho na ihoto ciao, aingĩ ao magĩtarĩria ũrĩa mananyamario ari hamwe na kũimwo mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ kana rĩrĩa moete maroni. Kuna wakati unaenda kuuliza kazi, unasikia hata kuna kazi mtaani ama kuna kazi nyingine imetokelezea mahali, ukifika unaambiwa kwanza wanaona jina, unaitwa nani? Kama mimi ni Mjaluo, tushaandika jina hapo, unaambiwa wewe enda utarudi siku fulani. The following day ukirudi unaambiwa tena ka another month. Ukirudi unapata wenzako wameenda, wewe umenini. So hapo niliona changamoto na si mara ya kwanza, si mara ya pili. Hatujajua vile tunaweza fuatilia hiyo kisheria. Maybe mtu alone anakuja anakutishia, anakupeleka kwa chief. Sasa wewe pia unakuwa muoga. Wakiri Stephen Bogwa akiaria mĩcemanio-inĩ ĩyo na ĩrĩa ĩrarĩ na itanya rĩa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ watho, augĩte gũtirĩ Mũkenya wagĩrĩirwo gũthutũkanio rĩrĩa aretha wĩra. Mundu athi ku apply wira akirwo weti wa community no kana we dumite we waragia mugambo uyu we waragia lugha eno, so ugakora nduraheo kanya ga kuruta wira, especially mawira maya ma thirikari me guku matura-ini. So ni wega atongoreitu na even our leaders wherever they are mamenye ati kukorwo mundu agithi akidiscriminate mundu kana kuma mundu chance ya kuruta wira ucio ni guthii mugaru na gatiba. Na kuona matura ma Dagoretti ni makoretwo makigumirwo ni ngucanio cia migunda gatagati-ini ga thirikari na muingi. Thirikari ni yoretio kuhuthira makinya maria magiriire riria irenda kwigwatira migunda ya andu kiumbe nigetha kwehereria muingi mitangiko. Thirikari kona something called power ya gwika compulsory acquisition, ati ona mugunda wi waku we freehold ona we kuria uri no yoke ikuhe proposal ni kuoya no bata ni kurihe. Rikoguo I think makayo manene kumenya atiri thirikari ni nirabanga kuriha a Kenya na nirabata kuriha aikari itu. Ngĩribotera Inoro TV kuma Gando Dagoretti ya muhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamukwa. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thibitarĩ mũnene wa KU ugĩte ũrahũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu harĩ kũrigita arwaru a kansa nĩgetha kũhũrana na namba nene ya arwaru a mũrimũ ũyũ na mũno makĩria kansa ya nyondo. Nĩ ũtaaramu ũkĩte rĩrĩ thĩ yothe ĩrathiĩ na mbere na gwĩcũrania na gũtambia ũmenyo wĩgiĩ kansa ya nyondo mweri ũyũ wothe, mũingĩ ũkĩũrio kwĩyumĩria gũthimwo. Moses Gigi arĩ na riboti ĩno makĩria. Kũringana na riboti cia ũgima wa mwĩrĩ, Akenya 7,700 nĩ magwatagwo nĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo o mwaka, na nuthu ya Akenya arĩa mena mũrimũ ũyũ nĩ makuaga o mwaka thutha wa gũtorio nĩ kansa ya nyondo. Na nĩguo kũhũrana na ũgwati ũyũ, abithaa mũnene wa thibitarĩ wa KU nĩwe ndagĩtarĩ Zainab Gura arauga nĩ mambĩrĩirie mũbango wa kũrigita kansa makĩhũthĩra tekinoronjĩ cia kĩrĩu. As we look through our breast cancer management protocols, and today our specialists discussing what are the cutting edge technologies, what are the new innovations and treatment that are available in the world, and how do we apply that to our patients in this country. Ũhoro wa technology iria ciroka igũrũ na icio tũkuwa nĩcio ciĩtagwo precision technology. Icio rĩu ciroka muno na precision technology nĩ kuga we nĩ ũgũthondekwo kũringana na ũrĩa mwĩrĩ waku ũhuana. Ogo ni genetics yaku, ogo nĩguo mwĩrĩ waku ũrauga ĩgũkorwo tofauti na mũndũ ũrĩa ũngĩ, onogo mwĩna breast cancer
ya undu umwe ni guthondekwo na ndawa iria cigukonainie we. Oho arigitani aya ni moritie a Kenya gwitikira gwithurimaga na guthiaga gucekwo mahinda kwa mahinda nigetha kwigitira na kuhurana na murimo uyu. We have come to learn that breast cancer is not one disease, it's a group of disease which each patient must be treated according to the type of breast cancer, according to the stage, according to the preference, even according to what the patient is available and willing to take. So nowadays we don't do one thing for any patient. We tailor the treatment, and this is what precision medicine is. Dagitari Daniel Ojuka akirutira anyui a njohi na thigara mukana akiuga ni ucungagirira gutamba kwa murimo wa cancer. Smoking and alcohol consumption, for every unit of alcohol that you take, the chances of getting breast cancer is about between 1 and 7%. So it's a risk factor. Alcohol consumption is a risk factor, as well as smoking, because smoking interferes with the endocrine system in the body, and therefore will also interfere with, because mainly majority of the breast cancer are driven by endocrine. Ino ni ceceni Inoro TV Roiro na ni njitagwo Moses Ngige. Na tukiuma Roiro ni ati thirikari ni yambikite mihango ya kuhurana mbeu cia mathara niguo gutigirira kuri na irio cia kuigana guku bururi-ini. Ikinya riri ritanyitwo kwehereria arimi hathara iria matunganaga nayo thutha wa kwenderio mbegu cia mathara na citakinyanirie ikiro. Maina wa Kihara ni aratuhinyiria ici. Mwaka uyu arimi maugite ni mwaka wa irathimo kumana na utonga wa magetha mao maria mari migunda-ini. Guku thirikari nayo igithi na mbere na kwihurira ndebe ikiuga wingi wa magetha maya humanite na bara iria mambikite ya kuhurana na mbegu citakinyanire ikiro, o hamwe na mibango ya gutigirira arimi ni mamukirite mbegu njega na kwa ihinda riria riagiriire. Haichakuwa imefunja rekodi miaka karibu 3. Hii ni ya ine imefunja rekodi zaidi. Gukiria uguo thirikari ya Kenya ikoretwo igitia mbegu kuma mabũrũri ma nanja, makiuga mwaka uyu kambuni ya Kenya Seeds ni irigirirwo guthondeka mbegu cia kuhanda maita meri ma iria iguragwo nja wa bũrũri niguo kunyihia garama na oho gukuria iganda cia thĩinĩ. Utafiti mpya ambao tulifanya kama Kenya Seed Company na tumepata mbegu ambazo zinaweza kustahimili shida hiyo ambayo tulikuwa nayo. Kwa hivyo mashida mbalimbali ambayo tulikuwa nayo tumeweza kupanga vizuri na tumeweza kupata mbegu ambayo inatosha. Kwa hiyo miaka 2.5 kwa sasa hivi katika nchi ya Kenya tuna mbegu ya kutosha nchi yetu vile tumesema, na tuna mbegu ambayo inaweza kusaidia sehemu zingine. Arimi nao ni morite thirikari gutigirira uciarithia wa mbegu ici nwoneka gwa kahinda karaya niguo magatiga gutangika ni wagi wa mbegu o hamwe na garama ya iguru ya iria ironeka, makiuga gwika u niguo kuongerera maciaro na uguo kuhurana thina wa ng'aragu guku bũrũri-ini. Kulingana na vile harvest itakuwa imeiva, we are likely to get almost 44 million kilos, and we are ensuring that quality is maintained. Oho arimi maugite mamwe ma mathina maria matunganaga namo ni guthuka gwa barabara, undu uria utumaga magetha mao guthukira migunda-ini na uguo kunyihanyihia faida yao. Mwaka huu mahindi imefanya vizuri, ijapokuwa upande wa transportation pia ni changamoto, pia mvua ni mingi. Hata kama mimi saizi mahindi kwa shamba bado iko. Kwa hivyo tukileta mahindi hapa tunapata raini ni kubwa. Mwena-ini wao anyitite mirohongeni rwa urimi ni matugire thirikari ni ikinya riri, makiuga ringi kinyanira Kenya niyo ingituika mwihoko wa magetha ona nginya mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika ya irathĩro. Kutokana na ukosefu wa mbegu ya kutosha katika nchi ya Kenya, ukiwa na quality mzuri na hauna mbegu ya kutosha, wanabiashara hushi wanaleta mbegu fake seed. Kwa hivyo vile tumepanga mbegu ya kutosha katika nchi yetu ya Kenya na kupanga namna kukabiliana na wakora hawa, tumeweza kuzuia mbegu, tumeweza kuzuia ukarabati na uhalifu wa mambo ya mbegu kushi. Gukiria uguo thirikari ni yaniriire mubango wa gutabania mathomo kuri arimi niguo kumenya mbegu iria itakinyanire ikiro, igitanya kuhitukira mubango uyu wa kinyanira bũrũri ugakorwo ri na wiyathi wa irio gukinyeria mwaka wa 2030. Naweza kusema kwamba tunawahimiza wakulima wetu waendelee kuhakikisha kwamba mbegu yenye wananunua wanachunguza kuona kwamba iko na hiyo stika ya KEPHIS,
ambayo una scratch na unatuma kwa namba 1393. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Maina wa Kihara. Ngatho Maina wa Kihara. Na tugitigana riboti yo ni ati kaingi na kaingi atwarithia nduthi matura-ini ni makoragwo na thiera kwigwatira marua ma utwarithia wa nduthi mo license o hamwe na ma insurance kumana na gukorwo matura-ini tikaigi gukoragwo na maabitha a borithi a traffic. Na ni kumana na makiria ma atwarithia 600 gicigo-ini kia bunge kia Maragwa mahetwo mathomo cukuru-ini wa kothi cia moko wa Murang'a tauni-ini ya Maragwa. Mwena wa Wathiani Kamahoha ni kugicunje kimwe kia atwarithia nduthi aria marikitie guthomithio na kuheo marua ma license kugerera kigina kia NGCDF guku Maragwa macemanitie. Haha magitutariria morito maria maragerera na muthako wa nyau na mbea wa gwithema maabitha a trafiki na oho morito mathuguri no ya nduthi. Ngugera kanga keno na kabati kana ria ndarima ngamiri indo ciakwa kuria Makongo na weteithie. Ugo ni ndirakena ni mheshimiwa witu ndio gutuhe license. Ria turathi barabara tutige guthia na guaya. Murang'a ndungirathire ni ndu wa borithi na nginya na kuingira nginya keno ndungirathire no kwa riu ndi mukenu ni ndu wa kunyita driver's license na riu ndona ndihota guthie nginya Thika. Ungihutio ni ngari kana uhutie ngari ya mundu ende gukuhitina kiuria kia mbere ni license. No riu ni ndirakorwo ndi na guoya ona kumira kundu ta kuu highway-ini no riu tondu muheshimiwa ni atureheire githomo kia free nigetha tuheo license umuthi ndakena tondu ndi nayo. Mubunge wa guku Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua akiuga thengia wa mubango uyu no kuri na anake na airitu mararugamirĩrwo kothi nguhi. Aha ningi akihurira ndebe mubango mweru wa thirikari nene wa Nyota wa gukiria andu ethĩ matura-ini. Kigina kira tuhuthirite ni 8.5 million kumathomithia na ngeciria iyo ni empowerment njega kuri sekta ya ayuthi. Nao ayuthi angi na airitu ni tukoretwo ro nao tukimahe short courses na muno tukahuthira Murang'a Technical Institute Maragwa. Programu ino ya Nyota iroke kanyitana na ciana iria ciraima thiini wa TVET na igacoka igatwera aya me gatagata-ini ma dropeire primary na secondary makagia na mwihoko nigetha turute ayuthi rugano-ini rwa unemployment megute kunywa vangi. Ngiribotera Inoro TV kuma Wathiani Kamahoha muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Na tukiuma kaunti-ini ya Murang'a ni ati president wa Madagascar Andry Rajoelina ni oreire bururi-ini wa Faranja thutha wa maabitha a mbiraru kunyitanira na andu ethi a rika ria Gen Z mirurungano-ini ya gutetia utongoria wake. Mirurungano iyo yanjiriirie tariki 25 mweri wa kenda mwaka uyu andu ethi magitetia utongoria muru. Tariki 25 mweri wa kenda nirio andu ethi a rika ria Gen Z maumururukire mikira-ini ya barabara mucii wa Antananarivo, Madagascar. Maumirire mucii munene wa bururi ucio magitetie unyihu wa mai na thitima kuraga kaingi ona muingi ukirihaga marihi ma o mweri. Gitumi kia mirurungano iyo giacokire kwarama na kuhutia President Andry Rajoelina uituika utongoria wake ti mwega na ndakoretwo agitereba bururi uria kwagiriire makimugwetania na ungumania na kwaga kuguithia thogora wa muturire. Uhoro wa kumakania ni ati gicunje kia mbiraru cia bururi ucio ni ciumirite barabara na kunyitania na arũrũngani na kumagitira magaikirio ndogo ya guita maithori ni maabitha a borithi. President wa tene wa bururi ucio Marc Ravalomanana ni umwe wa andu aria onao maumirite kunyitanira na Gen Z mirurungano-ini iyo. Atari na mbiraru rungu rwake, President Rajoelina ni oriire bururi-ini wa Faranja akihuthira ndege ya mbiraru ya Faranja kuma Madagascar na gutiga bururi ucio utari na president. Ithenya riu rikuihurio ni mbiraru nginya riria gwakorwo na githurano. President Andry Rajoelina uria wari DJ atuikire president thutha wa Marc Ravalomanana uria wari gituro-ini kiu kweherio ni mbiraru. Mbiraru oro icio nicio riu ireganite na utongoria wake na kunyitania na arũrũngani a Gen Z mirurungano-ini yao.
Rajolina acokire kuhotana githurano-ini kia mwaka wa 2018 ona gutuika mung'ethaniro ni wang'atheirie githurano kiria giacokire gutafanio mwaka wa 2023. Bũrũri wa Madagascar uri andu milioni 32 na wonire wiyathi mwaka wa 1960. Mbego ya mururumo, hinya na uge wa andu ethĩ a rika rĩa Gen Z yahandirwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka wa 2024 rĩrĩa kwagĩire na mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ ya gũtetia watho wa kĩgĩna ũrĩa wacokire gũteanĩrio, na rĩu mũrũrũmo ũcio ũthiĩte mabũrũri-inĩ mangĩ thĩinĩ wa thĩ ta bũrũri wa Nepal, Morocco, Ivory Coast gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho Mũriũki wa Mũcoki. Na rĩu tũgĩcokia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ Josephine Wambui acokete kĩrathi thutha wa mĩaka 20 kuona ndagĩire mweke wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩa secondary rĩrĩa arĩkirie kĩrathi gĩa 8. Gũcoka gwake kĩrathi arauga nĩ kĩroto gĩa kwenda kũnyotora nyota wa gĩthomo, na rũgano rwake arenda rũtuĩke mwĩhoko kũrĩ andũ aingĩ arĩa mangĩkorwo maremirwo nĩ gũthoma nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njehia. Josephine Wambui ategete matu make igana kwa igana arĩ kĩrathi magĩthoma mathomo ma mathabu. Kũrĩ Wambui gĩkĩ nĩ kĩroto kĩrahinga tondũ acokete kĩrathi gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩa secondary thutha wa mĩaka 20. Niĩ gũcoka gwakwa gũcukuru nĩ Ngai gũcokia ihoya, na nĩkĩo gĩatũmire rĩrĩa chance yonekanire ngĩcoka tondũ nĩ ũndũ ndatũrĩte ndĩrirĩirie gwĩka. Rĩrĩa chance yokire nĩ gũkena ndakenire. Nona tondũ nona ta thaa ici ũguo na rĩu ndathoma na ciana ciakwa. Tondũ kwanza na tureka kĩgeranio na mwana wakwa wĩ form 4. So niĩ gwakwa nĩ gĩkeno na nĩ gũkena ndionire gũconoka na ndigwo na ndimakaga, na nĩkĩo nginya kĩratũmone nginya rĩu ona no njarie haha tondũ niĩ gwakwa nĩ ihoya rĩcokie nĩ Ngai. Acokete cukuru kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩa arathoma gĩthomo kĩa andũ agima, na muoroto wake nĩ gũgathiĩ university athomere mathomo ma ũtarani. Thĩinĩ wakwa ndĩna kĩheo nĩ ngoragwo na kĩheo kĩu gĩa kwarĩria andũ, encourage andũ, kũmĩrĩria andũ mũno. Rĩu ngona atĩrĩrĩ ingĩcoka cukuru nĩ ngũwĩka na knowledge ya nginya gĩthomo. No menya no ũkorwo wĩna kĩheo no rĩu ndũrĩ na hena maũndũ toĩ tondũ ndũgereire gĩthomo. Wambui arauga atĩ kũrĩ na maũndũ ma mũtũrĩre wake marũgamĩte, no kũringana nake mũndũ ũtarĩ na gĩthomo nĩ aiguaga atakinyanĩire. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mũndũ akoragwo nakĩo wona wakorwo thĩinĩ wa meciria maku nĩ ũndũ endereire na gĩthomo rĩ, ndũkoragwo na confidence. Ona wathiĩ mbere ya andũ rĩ ndũiguaga wĩna no ũguo mũndũ aiguaga atĩ no ndũgame mbere ya andũ njeri ndĩrũgamĩtio ũguo na confidence. Nĩ aiguaga ũtarĩ tondũ no thĩinĩ waku at the back of the mind no thĩinĩ waku atĩ hena ga stage itahetũkĩire. Rĩu ũkona nginya ona data ũrĩngĩ kũruta point yakwa ngĩarie na andũ rĩ ũkona tote kuga ũndũ wĩna rĩu ũguo challenge iyo ya gũkorwo ũgĩthiĩ ku interact na andũ, kwananĩria na andũ hĩndĩ ũreka maũndũ ũkaigua tu hena kamũgambo karakwĩra no me andũ arĩkirie. Kamũgambo kau nĩ kagiaga mũndũ mũno na nĩ gatũmaga mũndũ nginya ũkaga gũkorwo wĩna gĩkeno gĩkinyanĩru. No gũcoka cukuru mũndũ arĩ mũgima gũtikoragwo na ũhũthũ. Kaingĩ mũndũ akĩhingwo maitho nĩ marĩa andũ mekuga, no Wambui aratarĩria kĩoneki kĩa mũndũ nĩkĩo kĩagĩrĩirwo nĩ kũmũtongoria. Rĩrĩa wagĩa na vision njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ ũgĩaga na direction. Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ũrenda gwĩka ũndũ kana ku achieve ũndũ amba wone mĩaka ĩroka na wĩyũrie atĩrĩ mĩaka-inĩ 10 ĩrĩa ĩroka rĩ ngenda gũkorwo ndĩku. Njuge ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga ngoro ndĩkĩrĩa ndĩ motivated mũno gũbuata na kũginyona na DC tondũ ũhoro wa gũka ũikare kĩrathi kĩu kuma rũcinĩ thaa 2 nginya thaa 10:30 Monday nginya Friday. It's not an easy thing. Ingĩkwĩra ũkĩo thome nigetha nginya ũrute kĩũndũ nona gĩfeeling kĩu wĩiguaga ndiathomire ũkatu ũkĩrute ta makana no tarĩu nona gũkũ gwitũ tarũ twĩkana na mĩaka 2 ni ndonaga wĩ ihinda rĩnene mũno no thaa ici ũguo nona tũtigĩtie thikũ 38 twĩke kĩgeranio nona na tũgĩũka last year tweciragia
ni thabarĩ ndaihu na nĩ mati thabarĩ nguhĩ tondũ gũcokanĩrĩria mĩaka ĩrĩ tihĩti ya hũthũ no ingĩkwĩra atĩrĩ ũkorute gĩ-feeling kĩu gĩa kũigua tota manĩnjire tota hotire. O ũrĩa thikũ iratirũka mwerekera-inĩ wa kĩgeranio gĩa KCSE, Wambui arauga ngoro yake nĩ iganĩire nĩ kũmenya nĩ arahingia ũndũ atũire erirĩirie kwa ihinda iraya, na kĩrĩa kĩmũkenagia ona makĩria nĩ gũkorwo na bamĩrĩ ĩramũhe hinya, na ona makĩria agakorwo atĩ rũgano rwa mũtũrĩre wake nĩ rũkũhe mũndũ ũngĩ hinya. Yani I'm so happy, yani ngenete tu no mũndũ akenagĩra maũndũ ndigua ndĩna gĩkeno tondũ hena maũndũ maingĩ marĩa ndeciragia nĩ njũĩ nona na kumbe ndioĩ hena maũndũ maingĩ unlearnite yani hena maũndũ marĩa ndeciragia mekagwo ugoka cukuru kamenya tiguo ũguo ndeciragia tiguo kuhuana rĩu koguo gĩthomo nĩ gĩa bata na nĩ gĩtũmaga ũkagĩa na ũkaruta lack of a better word hena ũrimũ umaga ũrĩa ũrathiĩ ũgĩthomaga hena kaũrimũ gathiaga gakiumaga. Ciana ciakwa rĩ first of all nĩ manjiraga mom I'm so proud of you, nĩ makenaga mũno kwanza hĩndĩ ũrĩa no mendĩ na ciana igĩrĩ high school ũrotũkora tũgĩka rĩu revision nyũmba twikaraga ũguo mabuku maihũrĩte metho and nĩ makenaga tondũ nĩ manjiraga mom I just like what you're doing you know na nĩ ngenaga ona niĩ tondũ nao nĩ mangenagĩra. Then mũthuri wakwa nĩ akoragwo very supportive husband tondũ o ũguo ndĩna courage ya gũthiĩ na kĩrĩ na kwĩyũmĩrĩria rĩ no nginyaga handũ ngĩigua nĩ ndĩranoga no nginyaga handũ ngĩigua you know I'm tired ndĩ mũnogu no nĩ okĩraga rũcinĩ akandirikania ririkana ugire nĩ ũgacoka no ririkanage harĩa ũrorete na kĩrĩa ũrenda ku achieve wona njĩra ũguo ngĩigua nĩ ndagĩa na hinya wa kwenderea. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Josephine Wambui, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Ucio ituririkania ati githomo nicio hingũro kana cabi tikiũĩ kana gĩgĩtũire kĩrĩo cabi kana nĩkĩo kuburi. Ĩnĩ twambe tũikĩrie nĩgetha twacokereria tũke rĩu tũrore ciĩgiĩ mathako, njamba cia mathako nacio ũrĩa cirakĩgarĩka. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Mwega jitwa Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma tauni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50/100 iria tũrakwenderia 480 Kamakis nĩ milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia nĩ aramenyithia Akenya othe atĩ Mũkũrũ-inĩ KMTC nĩ thiĩte kũhingũra mĩrango tarĩki 21 mweri wa 10. Kothi iria iraheanwo thaa ici nĩ health assistant, kothi iria iratwara andũ kũruta wĩra mabũrũri ma nanja na orthopedic trauma and medicine. Kothi ingĩ nyingĩ ta nursing na pharmacy nĩ ikwambĩrĩria ica ikuhĩ. Arutwo othe a Mũkũrũ-inĩ na Kenya yothe nĩ marorio meyandĩkithie wiki ĩno ĩtanathira tũgucie Mũkũrũ-inĩ na Kagucia. Wĩra nĩ hinyo. Muriega mareto makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ wa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe
waigithia na Top Care ndukerira. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Rĩu ngũnyite ũgeni kĩrĩka-inĩ ritũ rĩa gatatũ na rĩa mũthia rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora njamba cia mathako na ciũria ciregarĩka, na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ itanya-inĩ rĩa gũkũria mathako na iheo itiganĩte itũũra-inĩ rĩa Joska kaunti-inĩ ya Machakos, thukuru wa St Philips nĩ ũthondekete kĩharo gĩa kĩrĩu na kũndũ gwa gũtubĩra nĩyo swimming pool iria irĩ na ikĩro cia kĩmabũrũri na iria ihũthĩkaga nĩ athaki kuma na mabũrũri nginya manja. Iharo ici irugũrĩtio nĩ barũthi wa bũrũri wa Slovakia gũkũ bũrũri-inĩ wa Malos Mitrik ũrĩa ũteterithĩtie mĩbango yao ya gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na bũrũri harĩ ũkũria na wa iheo cia mathako ngũrani. Kĩama kĩa etubĩri gũkũ bũrũri-inĩ makiuga rĩu athaki ao nĩ mona kũndũ gwa gũthaganagĩria meharĩrĩria mao mbere ya macindano oro mothe ma gĩbũrũri. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũkiuga iharo ici nĩ ihingũrĩirwo mũingĩ. You cannot have education without sports, because sports is not only about physical skills, but it's also about discipline, it's also about teamwork, and also about respecting each other. We don't have very many standard pools in the country, but looking at the facility that we've opened here today is a standard pool, semi-Olympic, which is 25 meters, and this pool will be able to host county events as well as the national events, because our goal as the National Federation is to devolve the sports to various counties. This turf and the swimming pool are not only facilities that are going to benefit St. Philip Neri learners. We are opening our doors for the community around. We have actually extended an invitation to our parents to enjoy this facility for free, especially during the evening, at times that school is not using it. The community is well invited to have opportunity to use the pool during weekends, especially when the learners are not using it. And therefore, we are looking at a facility that has elevated not only the school, but the community at large. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũikorwo gĩtwara na ithuĩ kuma rĩrĩa ciĩhandire thaa 7 nginyagia rĩu ndĩrakĩona cikĩhandĩte thaa 8 na ndĩrakĩona kũrĩ na arĩa megũtwandĩkĩire kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri citũ ikinyatiganĩte kũrĩa kwa ndũmĩrĩri nguhĩ, na ndĩrakĩona mũndũ gwĩtwo JJ arakiuga aratwamũkĩra kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mũthara. Nancy Nyambura marĩ na Nancy Wanjiru nao magakiuga me mwena wa Rwaka, nake Njoroge wa Trocadero arakiuga akĩrĩ kũrĩa mwena wa Eldoret wa Singishu. Na rĩu ndĩrakĩona kumania na hau tũkorwo tũgĩthiĩ Jipange na Viusasa ĩragĩthiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa mega matũharĩrĩirie na nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere na nĩ hihi mekinyĩtie na nĩkĩ tũgũkorwo tũkĩeterera kumania na hau. Niĩ ngagĩtwo Ikua wa Mboci wĩtĩkĩre ngoro ngĩgũtwara mwena ũcio ũngĩ, tũcemani ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Gĩa na wĩroreri mwega, tũthiĩ kwa Jipange. Viusasa ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na Viusasa mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha na kukupa nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa, 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka Flyover kuelekea Javine, Engineer, Mawingu, Meharate, Wajohi hadi Olkalau.
Gitau. Tarehe 16 ni Nyahururu, Kiamaina, maili 7 kwa Wajiko, Kanga, Mudhengera, Karandi, Tandare, Kinaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na Oljabet. Tarehe 17 Mairoinya, Wakungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara na Romoru na Nyuki, Chaka hadi Mwiga. Na tarehe 18 ni Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kerugoya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano hadi Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Joyce wa Mama. Na watangazaji wako wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuebomo Korino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na Viusasa mashinani na Inoro FM. Goko nekuo. Za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Hey, oya, wewe, niaje bana? How are you? Ladies and gentlemen, karibuni sana. Hey, it's been a long time coming. Si hata nyi mlikuwa mmenimiss. Kusema ukweli, tusidanganyane. Even you know you had missed me. Karibuni manze to this weekly. No, did I say weekly? Itawabamba videdly. Karibuni to this season of Jipange. Ni weekly, yes, lakini hii ni season. Ni season mpya. Kwa sababu season itaenda kuwa genje, ladies and gentlemen. I am your boy, Mukaya Junior, all up in this place. Najua mlikuwa mmenimiss. Karibuni, tujipange na Viusasa. Now, it's going to be a very interesting season, ladies and gentlemen. Hii, si vile tunafanyanga kawaida, si mnaona penye niko. Kwani nyie amuoni vile niko kwenye lori genje, itakuwa deadly. Hii season itakuwa noma kwa sababu I am on the road. We are on the road. This is not your typical season. Jipange na Viusasa is coming to you. Tunakuja barabarani. Wewe huko mtaa gani? Kwa sababu hii season tunawatafuta content creators, wasanii, comedians. Nyinyi wase wenye mnatelingi jokes za TikTok na trends nyingi hapo hivyo zile za tunawatafuta vibaya sana, ladies and gentlemen, kwa sababu hii season sisi na content creators hivi same WhatsApp group itabamba videdly. Kumbuka, how you become a proper friend of Jipange na Viusasa is by being a loyal subscriber to our platform. Huku tunakuaga na content nyingi sana wadau. We have music, we have DJ mixes, we have kids shows, tuko na matelenovela. We are the only content distributor with native shows. Ado anyo ohoroa muko salama. Nyinyi tunakuaga na show zenu, Luos,
Kikuyus, kila mtu basically hadi Makalenjin, Chemigei tunakuaga. There's a lot of content on the platform, and you become a friend of ours by subscribing very diligently. How do you subscribe, ladies and gentlemen? Uko na application yako ya Viusasa kweli wewe? Ebu kuja tuongee. Kama hauna app, come tuongea kidogo. Hii season ni mimi na nyinyi. Tuko na mikutano back to back. Itabamba videdly. Sawa sawa? You become a loyal friend of ours by getting on the Play Store. Kama wewe unatumia Google, kama unatumia Apple device, get on the Play Store or the Apple Store and make sure you download the Viusasa app, ladies and gentlemen. Tuko pamoja up to that point. Ukisha download hiyo Viusasa app, create account. Mimi nilisha create yangu, so mimi nataka nyinyi mcreate ndio tuendanishe pamoja. Sawa sawa? You create an account, enter your details, that is your name, your contact information, your email. Alafu ukishamaliza kucreate account, sasa ndio tunaingia kwenye subscriptions, wadau. Sawa sawa? So niko na options 3 hapa hivi kwa sababu na mimi nataka msikize because for this whole season, for the next 3 months, we will be rewarding subscribers like yourself if you're loyal to this platform. Sawa sawa? So hii ni pati yenye nataka usikose. You can either subscribe with 10 shillings, 50 shillings or 99 shillings. Tuko pamoja wadau. 10 shillings will give you 20 points on the platform. Sawa sawa? Yes. With 20 points, you can watch content, but not as much content as you will watch when you subscribe with 50 shillings. Kwa sababu that gives you 60 points on the platform. Easy points ndio zenye unatumia kuwatch content kwenye platform yetu ya Viusasa. Sawa sawa? Alafu 60 si nimewambia zinapeanwa na 50. Yeah? Alafu sasa kuna wale mabazenga wangu wenye wanatumianga 99 shillings kwa sababu that gives you 120 points on the platform, meaning you get to watch more content, you get to watch more telenovelas, you get to watch more educative content with your kids, you get to watch more music on the platform. Alafu una support pia msanii. Unajua wewe ukiwatch content hapo hivyo msanii na si mnajua msanii anakula fiti bana. So vile sisi tuna support wasanii, ndio hata nyinyi tunataka msupport wasanii. Sawa sawa wadau? And speaking of wasanii, niko na wao na mtawajua ni akina nani au tunatembea na wao. Sawa sawa? Because we will be coming on the road, ladies and gentlemen. We will come with these very many wasanis that I'm talking about, and it will be very interesting. Itakuwa vibes and inshallah kwenye kwa sababu itakuwa deadly. Ni tunakuwa na timu bigi sana Royal Media. Kuna timu mingi Royal Media nini? Wahayawi huwa msema ulongo ni keso. Kulero ati amo mzuri. Unajua sasa hata ni saa ngapi mtu yangu? It is 2 p.m. Sasa 2 p.m. na mimi kusika lohe inahigiria wapi? Ijua kia nani? Unajua niko na furaha ngaya kwa sababu ya kuona Njipange na Viusasa. Sasa ni wakati wetu akwenda masinani. Ni wakati wetu akwenda kuwakalilia masahili. Okay, sawa Jonato. Unajua kuna watu hawakujui. There are people who do not know you. Wacha tujue ni nani huyu kazi yake na kuaga kulewa 24/7 kila who this Jonato? Niye naitwa Konyore ama the drunken master ama marriage counselor. Marriage counselor? I'm a marriage counselor. Marriage counselor? Yes, I'm a marriage counselor. You're lying, my friend. I'm you're a lying. marriage counselor. Who do you counsel when you're ever drunk? Sasa kwa sababu wacha ni counsel. Kuna chief fulani rafiki yangu, chief. Anakuanga chief wa Kasalani. Sifu? Sifu. Hasa huyo chief nilimpatia idea. Nikamwambia, chief umelalisa talent. Unafaa uende uuze handkerchief kwa sababu jina yako iko na chief na utakuwa una leure. Tunaenda masinani. Modo wako hii. Na leo tuali masinani le. Okay. Tunaanza kesho. Na kesho si ni tarehe 15. Na tutakuwa na watu wengi sana wa Inolo. Kama nani? Tutakuwa na Jeff Kuria. That's my boss.
tutakuwa na Jeff Kuria, tutakuwa na Kemete wa Gitau. I pity your boss, my friend, because if you're drunk at work, Jeff, kidogo ni kama kuna tashwishi mahali. Kuna mbungira. Kuna mushkil. Sasa Jeff Kuria atakuwa, tutakuwa na Kemiti wa Gitau. Huyo analetaga sauti ya mugabo wa muremi. Analeta mugabo wa muremi. Tutakuwa na Joy wa Masalia. Sauti ya mkulima imekushinda kutaja. Izaitwa mulemi. Sasa tutakuwa na Mbando na mtu anaitwa Tony Young. Kaire tutarugama nikigato modha kare ogwo figere njega na waire tuna. Huyo ni Tony Nja, Tony Young atakuwa. Alafu tutakuwa na muimbi mwingine anaitwa Joyce wa mama. Wanjogodaga neke nane okengu hata maigoya atakuwa. Na pia tunauliza content creators wote, wasanii wote, waimbaji wote, waimbi, mandinje wote wakunje wa scratch huko kwa Nglaon. Hata masifo wote wakunje huko. Na ukumbuke tunatuza watu mazawandi. Na kama vile Waswahili walisema ati akufae kwa dhiki ndiye rafiki, na ati cha mkufu mwanafu na kihu hai. Jonathan umeanza kutudanganya sasa. Hiyo ni uongo umeanza. Naone gakoro kuonie. I'll be there. Na juge muthure kareire ki ona gete mute iguru. Tugasemania tukutane kure masinani. Si ndio? Kuma rucio Wednesday mpaka Saturday. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Si ndio? So watu wako excited kukuona. Lakini sasa ni nani atakuwa excited kukuona ukiwa hivi mtu yangu? Mbona ni ku excited kuwaona? Iko sawa. Itawa sasa ule kelele. Ndathi gwetha handu ingithuguma nitafute so. These are the things that we deal with on a daily basis, ladies and gentlemen. Lakini vile mmesikia, vile amewaambia, tutakuwa njiani. And you guys, I'm sure you're also excited to interact with him. I promise, he is a whole vibe in person. Sawa, ni deadly manze, ni deadly. Wacha niwakumbushe tena. How you become my loyal friend is when you are a loyal subscriber to Viusasa. Sawa, kwa sababu this season, we are rewarding you for subscriptions. Mantra ni moja. Mantra ni subscribe, watch and be rewarded. Sawa wadau. Na by them hata mkipost hizi reels, mtaga hapo hivyo TikTok na Instagram na muweke the same mantra. Na mwenye ninaona TikTok post yake ya kwanza, you never know vile natafutaga washindi, you never know. Ujui vile tunatafutaga watu wa kureward. Rewards ni nyingi sana. Si mnakumbuka goodie bag? Leo ni vile sina, lakini mtaiona tu njiani. Ninakuja na goodie bag kwenye barabara na mtaiona, mtaget to interact nayo. Sawa. So leo sina goodie bag kwa sababu mtu mwenye ninataka kureward leo ni mtu mwenye ninawaambia saizi. Ni mtu mwenye ako maeneo ya Kirinyaga. Yeye alianza na akachangamka na akajipanga na Viusasa mapema sana. Na huyu mtu ni mtu mwenye anaitwa Philip Douglas Kimotho from Kirinyaga. You are my latest friend because wewe ndio nina reward with the weekly prize of 500,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wewe ni bazenga, so keep it up. Na vile nimekuriwa hivi bro, si ati uache kuwatch. Endelea kuwa subscriber because mimi nataka wewe ufanye nini vile nimesema, usubscribe, uwatch na ukwe rewarded. Vile tumefanya Philip hapa hivi saizi. Wadau, I am more excited better than anything else. It's going to be a wonderful season. Mimi najua mlikuwa mmenimiss. So to interact across all social media handles at Viusasa. Hapo hivyo TikTok, hapo Instagram, sana Facebook. Unajua Facebook mnakuwaga na story sana. Niliingia Facebook nikaambiwa ati niko na nywele inafanana na Stillwire. Guy wa Kenya. Hamnaga huruma. Huruma ni kitu yenye hamna. Mlikatazwa. Sawa. Lakini I am excited to interact with you guys nonetheless. It's going to be a very wonderful season. Ni kijana wenu hapa Mokaya Junior. Also follow me across all social media handles at MOKAYAJR_. Sasa wacha niwaambie safari zenye tunataka kuanza kuenda.
wacha niwaambie sasa tunaanzia wapi. Guy. Leo ni date, wacha nione. Mimi leo ni date 14th. Sawa. So as of tomorrow, kesho, unaona hii vile mnaiona, leo mnaiona kwa TV saa 8. Sawa, this is live right now. Lakini as of tomorrow, we will be coming to flyover. Watu wa flyover ni aje, huko ndio tunaanzia. Sawa, alafu tunaenda kwa mainjinia wetu hiyo maeneo. Alafu tunamalizia wapi? Tunamalizia Olkalau. Sawa, hizo ndio destinations za kesho. Alafu shortly after that, hata hatukai sana, the following day, 16th of October, tutakuwa maeneo ya Nyahururu, tunaenda, tunapitia Kinamba, tunakuja, tunamalizia Rudhimitu, ni deadly. Inaendelea, tunaenda sana. Hii lori wadau itakuwa busy. Hii lori hii itakuwa busy sana. Mnaiona? Hii hapa. Na ni mimi ndio nitakuwa donda. Cause tukimalizana na 16th, tunaenda 17th. 17th is the day after tomorrow. Tunapitia wapi? Tunaenda, tunaingia Mairoinya. Yes! Mimi niko excited. Tunakuja, tunatokea Makutano. Alafu tunavunja tunavunja mkono hivi, tunaingia Muiga. Sawa, 17th tumemaliza hiyo lap. Tuko fiti wadau. So mimi ningekuwa wewe, ninge keep interacting na sisi on our socials at Viusasa kama kawaida, kwa sababu tukimalizana na hapo, shortly after the day after tomorrow, that is on 18th of October, tunaenda, tunapitia maeneo ya Nyeri. Watu wangu ile mtaa mko fresh. Yes, tunakuja, tunavunja mkono tena hivi, tunapitia Kerugoya, alafu tena hivi tunatokea Makutano. Sawa wadau, and that is the caravan of Jipange na Viusasa. Hizo ndio safari zetu tunapiga hii wiki yote. It's going to be a Viusasa week, kwa sababu on a daily basis tutakuwa na nyinyi. And you guys keep interacting and be updated with this journey for following at our online pages. Kwa sababu unajua mjaitu follow nyinyi. Kwanza watu wenye wana watch na mja follow nyinyi mnafaa ku. Sawa, follow us across all social media handles at Viusasa. Of course, I have been your boy, Mokaya Jr. is the name. I am super excited to meet you guys on the road. So msiniangushe manze, itakuwa deadly. And let's call that a wrap from this week's episode of Shinde. Ukweli wapatane tena next week, same time, same place. Itakuwa deadly. Mi acha nipande lori bana, tupatane mbele. Unajua, hii safari itakuwa wazimu. Mnaona vile hii lori inaona hizi wewe, tunaleta doba Viusasa ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na Viusasa mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha na kukupa nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa, 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka flyover kuelekea Javine, Injinia, Mawingu, Meharate, Wajohi hadi Olkalau. Tarehe 16 ni Nyahururu, Kiamaina, maili 7 kwa Wajiko, Kanga, Mudhengera, Karandi, Tandare, Kinaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na Oljabed. Tarehe 17 Mairoinya, Wakungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara na Romoru na Nyuki, Chaka hadi Muiga. Na tarehe 18 ni Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kerugoya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano hadi Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Joyce wa Mama. Na watangazaji wako wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuebomo Korino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na Viusasa mashinani na Inoro FM. Goko nekuo.
wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*287#. Are you coming to the tree? Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. We onere muturire wa Bildad Kagia, omwe wa oho wa Kapenguria, ugithako kuria Kenya National Theatre, kuma tariki 11 okinya tariki 19 mweri wa 10. We gwatire tigiti yaku kuria gwa View Tickets. Kagia, Kenya iria ingĩakorirwo. Ukireherwo ni Royal Media Services Citizen Digital. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Surprise! Surprise! Naftari, goko ni kuturi. Kwa wate bona githigithia. Wagira. Goko turi gwetagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Okay. Ero rĩrĩa iturora tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo. Hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Gwakio rĩngĩ nyuma naigua hũtire thikũ ya kaigana itarĩ ndĩraikia kĩndũ kanua tareke thiĩ na haha nyone kana nĩnguona kĩndũ gĩa kũrĩa ĩngĩhoerere kũrĩ andũ na ndakĩaga thiĩ kĩara-inĩ ndatuĩkire wa gũthiĩ kĩara-inĩ ta nyamũ gwetha irio no gũkiuga atĩ Ngai ũyũ nĩguo augĩte nduĩke atĩ wa gũthĩnĩka. Ndĩrokĩra ndĩ nja
Thiage kinya gwetherera irio kĩara-inĩ. Nĩma mũciari wa mũndũ no mũciari wa mũndũ, tondũ mũciari wakwa angĩrĩ haha ndingĩrathiĩ gwetherera irio. Ndakira ndarora aca ndinarora rĩu gũgagĩkorwo aca gũtinakorwo rĩu Ngai makĩria Kĩama nĩ kĩama nĩkĩ kĩũru? Kaĩ harĩ kĩndũ kĩũru niĩ? Kĩama itagĩkĩũĩ ũũ. In fact onani ndikũĩ ũũ. Kĩama wambia kũnyua rĩ? In fact niĩ nĩnyuaga tondũ wa rĩrĩ, why cannot me not drink? Ũrarĩrĩa nĩkĩ Kĩama? Ũranyua nĩkĩ? Ngũkĩaga kũnyua. Do you know what I'm going through? Niũĩ Ngai mĩaka ĩtano ai ona ũngĩkorwo nĩwe nĩ ũkũnyua. Kĩama njohi atakĩo solution nĩkĩ kĩũru? Rĩu ta imagine mũtumia wakwa rĩ, mĩaka ĩtano ndirĩ mwana na niĩ nĩnjũĩ ndiremetwo. In my family othe gũtirĩ ũtarĩ mwana. Mũtumia wakwa ndanjiarĩire. Kĩama ũcio ũtakĩrĩ ũndũ wa gũtũma atĩ ũthiĩ ũnyue Kĩama. No nginya anyue nĩguo ndiganĩrwo. Ndathiĩ ho ndamũrora rĩ ngona all is well. Tondũ rĩu hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Kĩama akĩrĩ Ngai ũheanaga mwana. Ngai ũrĩkũ? Akĩnyumĩte aca mwaka wa mbere. In fact arĩa tũrĩ arika mena ciana arĩa tũikanĩire nao mena ciana mandukanjĩre nĩ Ngai ũheanaga tondũ ndahete. Solo korwo nĩahete ningĩmenya nĩaheanaga no rĩu ndahete ũguo ndaheanaga. Ngai Kĩama ndaheanaga. Ndũĩ gweterera. Njetereire mwaka wa mbere. In fact ngeterera wa kerĩ, ngeterera wa gatatũ, wa kana, wa gatano. I'm not waiting anymore. Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. In fact reke ngwĩre hatirĩ ihinda rĩa Ngai tondũ mĩaka ĩyo yothe ararĩ kũ nĩangĩhete. Aca ona Bible na hana agĩetereire na nĩaheirwo. Nitakĩrĩ Bible. Am I the Bible? No. Am I the Bible? Am I the Hannah? No. Niĩ Kĩama na nĩnjagĩrĩ hatirĩ kĩndũ Kĩama gĩkoragwo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Tiga kwaria ũguo ma. In fact ũthona ũcio nĩndĩramũingata. Ũramũingata thikũ? Nĩarĩ nĩwona tũmĩ. In fact nĩnjũĩ nĩingĩgĩte. Rĩu rĩ angĩkuona ũguo rĩ tikũmũraga ũramũraga piũ mahinya. Ũigua nĩmũmanĩrĩrie. Atingĩmũraga hinya. Ĩni. Niĩ rĩu thaa ici ndingĩaria harĩa athuri anjũragire. Ndingĩaria. I cannot talk. Maranjũragwo makona ndĩ kĩndũ tũhũ. Koragia mwana tondũ wa thuri. No nginya tondũ rĩu rĩ rika rĩtiumanagwo. Rĩu nĩmanyumĩte tondũ ndirĩ mwana. Aca na andũ matihananaga Kĩama. Bas au nĩ matihananaga. Rĩu nĩmwĩkĩrane hinya mwĩta family. Ciana no nginya. Na ndirege na ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. In fact Ngai ũcio rĩ rĩrĩa yakwa ona mũtumia ũcio nĩndĩramũingata. Aca Kĩama ndũgathiĩ kũingata mũtumia.
No. Asa. Yeah. Ngathi kuigata mutumia kiama. Ta makono njigua ru atuigatite mutumia. No. Atakiri wa mbere. Na ngine magiaga. Why not me? No, but time is the best kiama. Ona guo nino. Godia na ukana go. Igwe. Na go. No kono kwa musi. Na go kwa musi. Tinha muthuri ndangĩngeithia kĩrĩ mũthuri thai na kũrĩ mũthuri matingĩngeithia na korwo ndĩna mwana nĩ angĩangeithia mũthuri thai inde haha atĩ ningĩ ũheanaga na ndahete ni ndakĩheonani atĩ nũ ũheaga Wait, rogama hau. Rogama. Niki, niko uma we murefi riu. Tiga kunjuria ni kunyuma riri murefi. Ni ndagukaniria guthi kwa mairetu uyu. To niki gwika ku. Yani ni uhikite ukaga guku niguo mutumaga ndikage mwana. Riu to nduraire ri guthi gwakia mwana ta wakwa na thina uriku. Uyu ni utumi ukutaraga ndukangire mwana. Etiguo. Andaraga no kwira guthi komage rungu riri turage we murefi. Urake mwana hana o. Ni wariria uguo. Tigo kwariria oru. Reke ngwire from now. Tondu ni ndona ukaga kungira mwana ngakwira micera ria iretu na mutumia ndurenda gukuona gwakwa. Riu ri ni mahitia makwa ni mariku. Mahitia makwa ati witha ta mucio ni mahitia makwa. Unjitaga uguo niki kiama. Tondu ni ma ayuno thata niki. Tondu we mugatu ndurangia. Tutiare na thibitari tukiro tutire handu kiama. Ni ria kumenya. Oya te kana mahitia ni maku tondu turawe murefi. Ungiria I am the man of the house. I am the man. Na kiria rauga ni ugubwenda. Ndakura gwakwa ndigaga gukore. Kiama uguo reka ti wega. Twathire mbere ya Ngai tukiria mehitwa ke uria kiama ukinjikira mbete ici kiama. Ukinjira hindi ya thina na hindi ya maithori turikoragwo twi nawe kiama. Ukinjira manduka ndigana nduka. Kire kiratuma wiki uguo kiama. Reke atiri no Indo njire ma mbere ya andu. Atiriri. Na gwire rego kira tondu no na nginya wite ngui cia guko citegira gitio muthuri akeria igakorwo igikuga ici. Ndirakwira atiri. Ngui cirogira ku kiama. Ndirakwira atiriri. Go home. Togire hindi ya thina na ya gike. Na ya maithori. Na ya maithori. Hindi ya maithori thiukirira. Asa kiama tiga gwika uguo renda. Ni ndirite ya kuigana. Go. Na in fact wathie sasa ndinwenge uga ni ndirahikania. Na ni akojia rira. No we ndurajarira. Enda. Oya atia kiama kanwe we na thina. Warega tutuomererie niki kiama. Warega tutuomererie tutwetere kiama kia Ngai niki. Warega tutuomererie tu niki. Rora kiara mwaka wa mbere wa keri wa gatatu wa kana wa gatano ngomereria. Na ndirege. Oya atia kawo niguo mwaka wa muico Ngai aturathime kiama. Ni njui tondu mwaka wa mbere hatiri kindu wa keri hatiri kindu ono wa gatano no wa gatatu nothing. Vieta mwino wa erikana atomereirie miaka igana na wewe hana ayu hana I'm not ndiraga tige kurigi nona maundu maria matumaga gwakwa guthuke ni kurigithania maundu uraringithania we twakiri hana ni we ndugatume we hana ino irako thiuke meteaga kana we atia guthi kwera andu atia mere atiri ndiciaraga ni ndainuka kaya kindu kingi you are not lying uramera ma ndure na thanani na no atigire nginya wendo uria wari naguo wakwa kiama ana wanjirite ne tukunyitana tumirerie nginya ndaika muico tuone uria Ngai egwika twanyitane ati kiru giakirete kigikite sathie waraga tukomereria tu nikima waraga tukomereria tu manike utare tuma uria Ngai tu aturutete na tokorwo ma riria arakua ngoro ni ndi Ngai aroka ma
tiga kujero wa guy. Tazi. Go out of me. Afanye dire mokenu na hanini. Nye dire mokenu ni ria kiama sokete kujika baba. Ginya ko ni haro ya mwire baba ni dio ndo atasokete kujika baba. Ko numa baba. Afanye ni ginyete mwizo pio ba. Okaga muri ufafa akaura ginya idio baba daya agakiama. Ko ura ya mwire baba kenjetaga thata. Are you not that? Dia kuigata woka gwa baba gwikate. Ujitaga thata niki. Gaiti mwana heanaga kiama. Ni dia kuigata gwa kwa ndakwira uthie. Woka gwa baba gwikate. Woka gwa baba wanyu tondu ariri ni akohe mwana kana tiga kwaria uguo kiama mundu ndaragia uguo. Nyene ni heanaga ciana kana ni Ngai. Utinda ukinuma thata nyondo. Baba. Kiama ni o ni ndamuigata gwakwa. Uyu tondu no tumite ndugetwo guka uyu. Kiama. Mutumia muingatirake. Babareke ngwire. Na enda kwirite uyu ndikanda kumuona hindi ingi guku. Na ndirege no riuri akiregete kunjiarira uyu. Uyu miaka yothe akarega na ndathurima ni kurega garega niguo ciare na nja moke mo indo citu. Hu ni mkora. Takinya ndeto yo hau. Ndiwe mwana heanagwo ni Ngai. Yo uguo. Niki noru niki ni atahete baba. No Ngai no akuime ni undu wa mitugo yaku ni uranyua njohi uru. No baba ri. He kanyoni kanjirite ati wainuka muci ukomaga rungu rwo riri. Mwathani. Riu augire ndio ni thina biu. Wandehire thina ya mathina. Nduikage ni ndiriri yao ni thina. Mami raumagarire akiuma thino. Akendiga kithinika ndire muci ndire ku. Nake baba ni endeanirie ndihe kuria ari no haria ari ni njui ni anyonaga. Akona ngirio ni thina ngakuma bara. Ndiaga kuma takataka-ini. Ndianagire na nyamu mundu ari na kwao komagenja. Nukai baba ni wa muthemba uriku agateaniri mwana wake. No tutanamba gukinya hau baba ri. Koro kwi mwana niona muru wa maicu mukuru no muone ginya ni muonagia wendo munene kungira nie ukarega kunyoni tondu yana ciana no nie ndire ginya ni nyona andu nyendete. Ginya we baba ndunyendete guku tondu ciana ciake ni iciti ukaiga gwita gukaiga gukenerera ni mwendete. Nduramuhire broti ya bara tondu ni mwendete ni ndunyendete baba. Ona ngiko ni ndaraga thi ni uria nyonagia. Akiva toriku. Wegithe tuya nguthomithitie makiria ya muru wa nyukwa. Niguo baba. Ithe nduri na digiri. Niguo baba. Riu ri digiri ino yaku ri. Thiru kimitwarite ru ni undu wa njohi. Ni kwaga wa wiki baba. Ni ndirenda gukenie. Ndirenda gucokeria ngatho. Ni guthomithia ku gucokeria ngatho guciare. Wa mbere umenye njohi tio solution. Tio kihonia. Twi hamwe? Niguo. Njohi tio kihonia. Wambe utige njohi. No coke urorie maitho maku na iguru. Ngai no heanaga ciana. Mutumia ndari na mahitia. Na mahitia ni. Nini? No kai. Miaka 5. Miaka 5. Ye baba ni gukenagia na ni ria ndatinda ngirumo ni atumia guku ndikona mwana. Kuthinika nginya ri baba ngukoma nginya bara nginya ri. Ndi wao. Nyonereria gacira Mwathani. Njiguira tha. Nari kona uningire kimwe tu kiama. Nari nyone ha gukoma na gia kuria. Ndiga gutuika kuonagererio ni andu kira hindi. Andu no ni marorota. Kaitari mwana wa bondo. No mami wathire akendiga githeneka. Wai mami. Wandigira neke. Kai wa muhire neke.
ikakinya Niĩ nĩ gũkenanganaga andũ mũndũ ta ũyũ oke tũmanĩrĩrie baba tũmenye okorwo nĩ kũhoya tũmenye okorwo nĩ thibitarĩ tũmenye okorwo nĩ nakũ baba nĩ athiĩ atũrĩa mũrefia atũrĩa akoma rungu rwa rĩrĩ ona mwana egũkiuma kũ baba rĩu egũkiuma kũ ndangĩoneka rĩu ngwĩciria he handũ tũkũrora na tũkũrora mĩena kĩ mĩena yerĩ Yes. nĩ mũhoyaga Nya kwa ndĩmũhoi biũ baba no rĩu agĩtũraga kĩrabu mwanathiĩ thibitarĩ biũ biũ na atirĩ thĩna mĩena yerĩ gũtirĩ thĩna atirĩ mĩena yerĩ tondũ he thimũ ĩho ya kuma kũrĩa Nigeria na ĩyo ngwĩciria inyuĩ hau thimũ-inĩ ĩyo mũtirĩ yugaga atĩrĩ mũtumia ũkwenda mwana rĩ ndakomaga na nguo nake mũthuri ũkwenda mwana rĩ ndakomaga rungu wa ũrĩrĩ wamĩigua nĩ tũramĩigua we maitũ nĩ waigua ndeto ĩyo ndaigua ndeto ĩyo baba nĩ yangenia tokai haha geithaniai rĩu geithaniai tũgeithanie geithaniai rĩu nĩ ndamũgeithia rĩu mũcoke mwĩke atĩrĩrĩ nĩ ndamũrathima kũrĩa mũgũthiĩ rĩ mwacoka mũciĩ rĩ mũroge atwana twakairĩ mwana wa irĩtu wakahii nĩguo mũnjiare na mũciare maitũguo thiĩi na wega rĩu niĩ ũkwanja nĩ kĩgĩkũĩ ona gĩtũmi atĩa maũndũ maya mothe ũraigua ũguo ngĩkũgereria ũguo nĩ ngugĩte nĩ ngũkwĩra ma ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ kĩ niĩ ndĩrenda gwetha kairĩtu kawĩra kana ga kĩrĩngĩ ti kawĩra niĩ ndĩrenda gwetha kairĩtu kangenie hikie mũtumia ũtware kũ mũtumia nĩ njikarĩte nake mĩaka ĩyo niĩ ndarĩagĩa nda ndarĩagĩa mwana mĩaka ĩtano ĩkĩrĩ mĩingĩ nĩkĩ wagĩthethũka naruo ruga mĩaka mĩingĩ we nĩ gũkũ nginya arume we arume tu wenyewe nginya magakorwo atĩ nĩ maranjungari aca no ngĩthikagĩrĩria atĩ maũndũ ma andũ gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩgeka mũtũrĩre-inĩ waku nĩ wendaga gũbanga mũtũrĩre waku maica maku rĩ ndũkareke madictatwo nĩ mũndũ ũngĩ wana kũu nja atĩ iga ũna nĩ wa maka hapana tũngĩbuata handũ rĩ tũngĩrĩ handũ horu mũno kengwĩre ndirarega no atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ ndĩrathũkũma ciana indo ici ngagĩtigĩra ũ na ndirĩgĩ rĩu akĩrĩ nginya njethe mwana nĩguo no mĩaka ĩtano atakĩrĩ aca ti ũguo nĩ wathethũka narua mũno kaĩ Ibrahimu eteire ngina rĩ no rĩu nĩ ndikĩra Ibrahimu kaĩ hana erikana eteire ngina rĩ hapana don't give up easily nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ kaũndũ karĩa ndĩragerera nĩ ndĩramenya maũndũ ta macio nĩ mahapea no rĩu rĩ ku give up mũtũrĩre-inĩ na within that short range of time rĩ ai ti hega kana nĩ mũtumia wakwa ũreka atĩrĩrĩ ndĩrona ta arathire akaga kũgĩa mwana nĩguo acoke aume nja agĩe mwana na mũndũ ũngĩ moe indo ciakwa ciana ciheanagwo nĩ Ngai kengwĩre my friend mũrata wakwa kengwĩre ciana ciheanagwo nĩ Ngai na ihinda rĩa Ngai rĩakinya agakũhe ũguo no ũgetĩkia ihinda rĩtarĩ ikinyi ona ũngĩka atĩ ihinda rĩa Ngai rĩtakinyĩte ndũngĩgĩa kana maũndũ maku matingĩhingũka no ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinya ũguo Ngai rĩrĩa kwerekeria maitho make ũguo nĩ ũkona matunda ma gweterera itakĩrĩ ndona kĩama gĩkinyu kĩama gĩaku gĩokaga o mũthenya ũko muoka rĩkĩ ũko wĩ muoyo kengwĩre itamira ko nĩ kĩama nĩkĩo kiuretwo ũrekuga nĩ gũkũ maũndũ nĩ mekwo no akengwĩre nona rĩrĩa ũrathiĩ kũ give up ũguo maũndũ nake Ngai akorwo agĩgũbangĩra maũndũ make nĩ kũrĩ kino rĩngĩ ararĩ Ngai kana nĩ ndagĩbatara kau kana ma The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by land cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Uigithia wa migunda ni ubataraga mitaratara mirumu nigetha ukuhe umithio. Muthenya wa gatatu tariki 15 wa 10 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya 3 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini. Makinyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Dreamland and Properties Limited. Nderetine ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ nderetine ya mwanya. Uthuthuria wa maundu megiĩ ũrigitani wonanĩtie atĩ andũ arĩa mahonete mũrimũ wa kansa ya nyondo nĩ mabataraga kũnyitĩrĩrwo na kũheo mwĩhoko. Ta bamĩrĩ, arata na arĩa maroraga arwaru nĩ wega kũmonia wendo, kũmanyitĩrĩra ona kwaga kũmathutũkania. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services nĩ tũgwĩciragia. No wegwatĩra rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku ta Skiza Tune. Hihinya *860*280#. No ririkana Inoro nĩguo mũciĩ wa ini yonthe. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Hizi ni za sigara ma seriously. Katuwa vaganete atia. Sorry. Ai, sorry ade ameki todo wale. Yoko he gudugwika goda weka, ari gwika atia riu thaisi. Nyambira kuhigicika hanini. Tikwenda. Ati kavo gikijerie njoke ngina hau hanyu. Ndioka. Ndiarega no woka. No riu ugijerie atiriri. Yuke waone urende gwika gai. Goko ni kaundu ngiguteithirie. Babe, akiwe nikiurara karogu riu. Sasa ni uri tubangite ngwetereire atia ngweteire kaundu kau kahandike. No ngubangite maundu mega ma guthie out tutiaretie. Kudara out. Eni, kuma ye surprise watu madekiwe o rimwe. Kana na istogigithia kiritene. We have all the time. Ni kwasa nyona ngona ngorigo atiri riu ndo ndicirie gethe mundu ungi wi haha serious. Kiko imwe kuria iritu othe ko gucagurite ari we. Imagine. Kana tumagina brush. Ntu hatie tondu ari. Ye gitagite kagia ni nyona kota nyendete tondu ari mundu maria wikaga ri ndika ni matharau. Ngai no uguo. Serious ndiwe niki. Kodi kwendete ni ngioka haha. Yes ndungioka. No riu nturara undu ungi in another way turarora. Ngona atiriri mundu turabangana tuketha igiri. Keroka thaa 5. Udirete atia kwina heho atia. Alina dina kuwa fulana. Utarona ndi mwito makajike to make up hanini. I look beautiful for you. So theria turore haya tumanite nawe. Tumete handu haraihu tiga tu. Atiriri. Niwe ndirenda tukorwo na ndurama. Ndirenda tukorwo na gicangama. Ndirenda twiki atiri undu raithi. Niu niiri. Niu wendo wakwa hariwe hatiri. Tondu riu ri niwe ni mani ndakwendete. Na niwe wendo uria riu munene wari. Niwe ungirire mwana. Na riu ri hatiri mwana. Riu nikio ndirona atiriri. Wega hatari drama, hatari maundu maingi. Tu itikira guthie. Riu nie nawe, nie ni ndagwithamba. Kiama twakehikanitie twendanite. Ona tutakehikanagia ati niguo ngie mwana kiama. Ndirakiraga mwana ni mwega na mwana ni gikeno kihiko gitu no warega tutumiririe tu nikima kiama. Riu ri. Nie ni giteo ndireka. Ta muthuri, ndira gwika ta muthuri. Nireke na ni mandira akwira. Ni ndikwendete hatiri wendo wakwa tondu riu ri ni ndendaga mwana. Ndendaga mwana kuma kuri we. Riu hatiri mwana. Kujira uguo kiama. Ni waturithia ngoro yakwa ma.
na riu reke origano nä irä ko citå nawe nä kä maire twarä kanä ire ma atä rä rä ngå rie kä å ria rä u na å njokerie ma ndå cambä tio gå kå ndä må cambie ndirarega ndå nyå rå rä tio gå kå ndä må nyå rå rie atumia matiragå arä rä ra biå indo icio ciothe hatä bata å tinde å kä å mä rä ria maå ndå matagä rä ire rä u rä kå nyå rå rio nä må ndå wacoka kwanyu ndå gå thekwo gå tirä må ndå gå cuga ndirenda gå kua ngoro ndirenda gå kua ngoro ndirenda gå kua ngoro kä ama niä rä u hatirä gä gå ge kaå ndå raithi na kaå ndå kega coke kwanyu gå tirä må ndå gå kå ria nä kä å tagä te mwana tondå wä kwanyu gå tirä må ndå gä kå ria no rä u wä gå kå rä å tinda å kä å rio kwa må thuri guo nä kä å taragä a mwana as simple as that wone å rä a ndä rona na niä ndä rona å guo kaå ndå kega niä ndigå tinda ngä å ria atä nä kä å tarä na mwana tondå ndigå korwo na må tumia gå korwo ndä itarä nawe wathi nani å getä o guo kandå ngä tä wambagie kå njä ngina cigo cikåra rä u ngina å rä a nyuma må rakaru ngacokio nä riri ä kwanjä la kä nä å ragå micanä tie biå nä ngina kwä njå ke kwanyu hwai ngai arabu rä u ndä rakä ona atä ndigarä gabura kahä ngä cie nä ikirokire mä nä mepaga gå kunja ndä ndå ngä rokire rä u ndeka mathabu rä rä u tå kå rä a gatå twä ke atä rä rä ayo ndigå kwä ra kä a tå rarä tondå arä ndakå geri gå kwä ra tha ici haha ndå gå thiä ndå kwä ra gå thiä rä u ndä tuä ke biå rä wega tiana ä yo gå kwä rä te ya gå kwä anina gå twara au tondå akä mä ruta nä å ndå wa kä wendo kä uma kå ngä ra å rä kä rangä oä kä randä ra thä iniä kaå ndå keho nona ngina ngarigwo watu wakwanjä twä sawa mama e sawa kila må ndå e sawa biå mbaka nani nyina cio ambau taä ra kå kwanjä othe mesa tiga ni itarä sawa nä kä ningä ma serious ä tondå waku wacha nä kumis gai kumbe na yemu misaga andå atä rä u rä u njugaga nyona gakorwo na må ndå å ngä tondå wa rä rä å thaka å yå no wakwa ndä ika ätathiä tå retä kia ngai no eke mira kwä mwe kä ama ngai eke mira tarä twa rä aku o tarä te kä kä ama mami nä ahä tiria mangä tä tarä twa rä nä kä tia gwä cokia ma tigwä cokia nä reality mä aka ä tano na rä u rä nä wega kwä tä kä ra twä wetano warega å thire nä kä biå nä wega kwä tä kä ra å kä tä kä ra å rä a å hana wakorwo ndå rä wakorwo na niä å rä a ndä reä kä ra hakuna ä tä kä ra tu na niä ndirä maå ndå maingä na ndirenda atä tutuä ke atä nä tå rå ire aca må tu ende cake å turithia ngoro yakwa ma cirikane atu arä a tumä te nawe ma tumä te haraihu na harä a tå kinyä te rä nä ho hakinya må ico må ndå athiä njä ra ciake wega ndä ragä tä kia ngai no weke å ndå bandå ndä rakä igua hena å ndå ngai atwarä rä irie no ona wathi kwanyu wakorwo ngai nä agoka rä nä agoka wä kwanyu agagä å ka ndä kå u nä agoka mwana ngakä gä ra ndä kå u we rä nä å kamenya oka kana atä kana å guo we nä å kamenya nä nä ndoya moko nä ndethamba na ndakinya må ico tafadhali ndauga tå tirenda ndurama kå njä thamba tå ma ndagå thaithama ndagå thaithama tia kå njä thamba haya kana nä nyendaga kwaga mwana nä må tumia å rä kå ũtangĩenda gũkorwo na mwenda wake wega ti ũndũ ti ũndũ rä u mimo rä we onaga atä a må tå rä re witå after campus like we ndå wä wabiga atä tumechukua course moja yani twandäkĩtwo wĩra kũndũ kũmwe inaweza kuwa aje sasa we kengwele wewe sasa ndo ndio kana urutike urutike aje sasa inaweza fanyika no irutike no rĩu rĩ ore goe like family ĩkĩrutithania wĩra handũ hamwe ĩra kaũndũ ta kauba ngina colleagues makaigua kĩwĩru kĩho kĩho banga kaigua atĩ iro family guy this couple man imagine
ngina gari kumeadi maya niyo nanga hiyo kitu kwa fun ngina ciana citu no tukagimaganagira ura tuonanire yani wetu tume ati tuko tunafanya unit moja ati raikara haria mbere ati gikondo ni rodire we matineza kwa so lovely no na ngino ale kire jikaragira ma niyo ndiye jagure ke kothi yo ma wali usagure we nilikuona tu yani udim aigira kou ona no ko ndio ya mawe wallahi so ulifanya kitu juu yangu dekiodo uthi deka ni kutaboti maksudi weka we wareke kwa sirko niko ndifanye micro alafu what happened sika video akikothia ndo ye riu nikyo gikaragira uguo we ibo ndo ari we ndi ndo ra lecture ingira yani kozire unike ni atiara yatuira ri no ndakona ari mbere kamenya kioria ne kioria ntindate mawe gai niki wagithitie githithio Kamjoro ni urajeketwo mane murata wo muthuri wakwa niki eka niki ni ndakua ngoro ni undu wake ni ndaramo ni kumiriria nini mbaya irumiria mundu ucio aranjita mwana nyine heanaga mwana niki itekaga atumia aria angi mekaga makona ciana niki nyitekaga Kamjoro ni maundu ma ciana Kamjoro mundu ucio uri aranuma ndaranuma wega akijita thata ya ngware Kamjoro nyine ningi heanaga ciana ni fault yakwa nere ku Kamjoro ni atitekete atumia aria angi mekaga magiaga ciana ni ate ni itekete ni atitegeretie ni ati ni kuitathiete Kamjoro riu mai na he mwe tugucemania nake he mwe turacemanitie nake juzi tu na tukiriria ni ahintagira tumauta tu na ngimwira ma nona maundu ma ciana mwana heana oni ngai tikwenda ma niki love kuguciriri ni uraguciriria atia I don't know dikiria ngina kwerethera ma explainable nima eka naturally na kuja natural wallahi kwa muthaka kwa muthaka pio uti mundu ungirigithia ni ngiona ngina kiwiru kiho ndona mukiaria na your colleagues niki ungina twamuranitwo ni mugithie field pad na ni tugathi ukaigwa uru baya kaigwa uru diki kwa pale disikie venye wanasema kwanza ndio wage ugitheka nao takuwa gorofi yule wewe nani watu weka tuma wallahi ni gina group yako di concentrate koragwo iria yani wewe anasema nini unafaa concentrate can you imagine ugithia na thaia kai tukigraduate kuidhagirio katio kamba kurora sikumako anekio titokegia na thimu ati sishiki unit sijui nini we ona nyendete bado no njiraga ora no korwo but like ne dito imagine ati ni graduate na bado tuko niwe wali na your passion ni ndirokira hana mwana ni ngithura Kamjoro gwe thata ya ngware miaka 5 ngihuragwo nginya haro ya mwire Kamjoro ni ndiru undu muthuri ucio ni atanjikite ani haria ndakinya muico pio Kamjoro asa nduka give up easy uguo tondu wari wikate Kamjoro ona mucie ri mucie ni gwako wakagwo ona ndiega na maundu moka ri maikaragirwo thi mukaririria as a family mwelewane haha na mwana uyu toke ngwire no at the moment mukuingiria mundu no ngono wa gatatu ri wambia kura ati wambia tete ni ukuma kihiko-ini ri urima kihiko-ini uthie gwika ati Kamjoro ngeretie nginya thibitari ngera mundu tuthie kwa hunjia ngera mundu nginya tuthikeni matuhinge kuria na kunywa ni ndi undu itageretie undu othe mutumia angika tora ni ti mwana ingigithura onani niguo no riu ri he undu umwe ingikwira ni no ngumiri no undu umwe nona hana wa erikana atuire tari mwana miaka mingi no ndaika ya muico ngai akimuonekanira akimona itho riake riatha niguo so ndogiro ku give up uguo ngai ndareketie nawe na ru muthuri wakwa ukimwikate mena nyina mana mwari wa nyina ma niguo hau ni aiko he moka nginya kumanera gwakwa nja uria makenyururagia hau makindemaga na ciugo nduri wona undu muru matagutemo
Nĩ painful nĩ haritũ. Tondũ nawe mwenyete atĩ nĩ gũkena ũragĩkena. Na andũ mũndũ rĩu agĩũke mũmanĩrie mũmenyo ũrĩa mũgwĩka rĩ. No ũrera mwarĩ wa nyina ume na nyina mandemage hau. Makĩhata nja matindage makĩndema hau. Atĩ no niĩ no indo cia mũrũ wa nyina niĩ ndĩaga. Niĩ ndiarĩ na passion yo. Ndiarĩ ipande yaga ndacenjirie unit yako. Tukwenda ruth passion yaku twarĩkia. I will support you. Oh, you will support. Yes, I will support. No one support na njike yaku. Very nice. And as long as no konyo ni tuko. Hiyo na lazima. Hiyo nayo ndina mano nginya. Tu tugutweka vice versa. Like familia man. Guy. No family gakorwo ati ama. Imagine. Yani ungehota guconnectite kana gakugera ati ti wega uguo we focus na kile yaku. Like mimi that nitaweza kuambia aje. Ani ni ndecenjirie. Nibe undo ndimera. A whole joker like you. Like for real, God joker. Nima volta kio. I call you the joker. You know the concept ni about what God is serious. Are you serious? Human. Wait. Kwanza wani unago ugoroka nini ya. Kani todo aga God joker hari we kana kuna place na kwa serious yani. Okay, sasa tufanye hivi. Sasa tushike kitu tukule kidogo. Ndio sitie. Atuvyo gesiragia. Usitirire. Haya ndugu ufagite tugiye muzi. Undo goteja. Rado twege goto wajira. Agiro ko on your side. Ore ure. Ati stoke fight ni nyumuine. Ni to ratweka ni to ke. Rĩu solution ĩrĩa ĩho no rĩrĩ mũikare thĩ morie maũndũ macio onokorwo nĩ kansũra mũkũgeta ndũkĩmwarĩria githĩ ti mũrataguo Njoro ndĩramwarĩria thĩ ndũigua nĩtũrarĩtie nake ndĩramwĩra the same thing ndĩramwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa arona tora give up rĩ rĩrĩa arona nduma tetumanire mũno rĩ hingo gũkorwo gũgĩkĩa na rĩu rĩ kũringana na time wa mũikarĩte nake rĩ I don't think gutiganiria kiko giki nĩyo solution. Miaka 5 good years. You have been patient enough. Njoro, bete no aendelee uma miaka 5. Ũguo nĩguo ndakwĩra. Nĩguo, you have been patient enough. Na rĩu rĩ, Ngai nĩ ekaga ũndũ. Ndũĩkaine. Ũkoneka nĩ andũ othe ũcangaragia. Nĩguo ma. Wewe ũmĩrĩrie. Tũkwaria, andũ ngoda kuona. Tũkwaria. Ndakena. No warĩrie mũthiri wakwa. Na Ngai akuhe thayũ. Thank you. Sawa. Twist. Ngo ngoro ni okay. Ni Kenya Bros na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Murega, njitagwo Wanjiro na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marĩmarĩ. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kĩthioko na ngĩthana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na hakuhĩ na barabara. Nĩ ndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Eni, njitagwo Benson Monana, Director Fahari Homes. Na ndihaga kuririkania tuli na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160. Broti citukoirigĩire wega, ciĩna ready title. No ngenda gũciona, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes, me sawa.
kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie hari atumia thiini wa thi, na o mwaka mweri wa 10 niguo turongoragiria murimu uyu thi yothe. Muthenya wa umuthi tariki 14 wa 10 tabarira-ini ya uria ndagitari turarongoreria ndereti ya murimu wa kansa ya nyondo. Kansa ya nyondo irehagwo niki na no we ugwatine wa kunyitwo niguo. Nyitanira na Wambui wa Muturi mena ndagitari Eric Kihungu tutaukirwo maingi megie murimu wa kansa ya nyondo. Ndukahitukwo ni tabarira ino ya mwanya thinacara cia hwaini irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Avoid the December rush. At View Travel, we've got the perfect early bird deal for you. Tujaze SGR, twende coastal this festive season. From the 23rd to the 28th of December, enjoy discounted rates, but only if you book by October 31st. Spend 5 magical days in Mombasa from just 79,700 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Or bask under the Diani sun from 90,900 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Book today at viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Niaje? Poa. Ni food gani iko? Kwena chipo. Yes. Matubo. Gima. Ona nyama kwenazo. Nyama ni usava kana chips. No serve. Utakula chipo na nyama? Sawa basi tuweke chipo na nyama. Sawa, tuigire. Gikwiro mundurume ucio uria nyonetie we arauga atia atitiri yake no pai gicagi giki kaigi manjogu niwe munditaga nake atitiri yake kone niwe ingibanga tukuo guo nginya kwa nyina angigora kwa nyina riko ngiruga ngima ke ngwire uguo ni ajete anyona kou ndari undu angika munene atangi kuhura mamu wawe hau ndamwema akungora kou thie nginya kuo arafu to make the master was ucio ni mwana wa cheredi koguo mamu wao ndangienda giconoko itura witware nginya kuo ndamwirie tiga uguo baba na mamu wao hindi makumenya thie nginya kuo ara expect jiki atia kwanja tiga uguo ri we wi cukuru nake cukuru koguo ni muikare thi aciari anyu na aciari ake muikare thi mwaranirie mumenye uria mwana ekurerwo ndema akura ndimugomatigira kou na njoke thukuru tona ndienda kuthoma we no ena future kugira urayokirira maisha maku waja kuhana atia eka njuge ndiri mwega na ndiri muru to Ngai no mwihokeku no ndirigwa moyo ucio wakwa wi mwega tareke kiuru ni maundu maragoretwo ngigerera manimo ngoretwo ngigera maundu maritu muno ruwe no gatu nage maundu kungira ai marekoma ati maroneka uria sawa ma ati ndi sawa ona mundu agithie uguo atari o mwiri urathi nike kiuru nawe stress ri kai waja maundu maria manjogu anyonetie ai njogu uria umwe ati hanga wina ndeto ni mwayo kwagite ngai athuri ayo onaga haha nginya njogu na niguo mwendanite na njogu ati wendo thaisi ngano we na njogu no to itura riri othira mwendanite na njogu tiga na itura ndirenda kunyona hakuhi njogu we niki murekanire ati ni thaisi uria hana ri ni ndiui ndiraigua I'm done niki waja indi na nda ya njogu he marito ati na riu ri aigire ateti yake araruga aigire ateti yake aruga ni ao aranjira atiriri ati thimenye ati ithe wa mwana nu ai imagine akinjira uguo nita makadaigua kemete muno
njoketwo nĩ thayũ nĩũndũ wa harĩa wandutire nĩ hanene mũno. ona mũndũ nĩ mũndũ na ta rĩu rĩ ona niĩ haha ndĩrĩ ti atĩ nĩ ndetwarire hau nĩ mũndũ wanyitire guoko ũguo nginya nĩ nene yo njĩra ona Nĩguo. so rĩu rĩ atĩ mwana ũrĩa ndekire any human being nĩguo agĩrĩirwo gwĩka ona Nĩkĩo ũrona ndĩna ngatho nyingĩ tondũ rĩmwe ndaikara ũguo nyũmba ngaigua ndĩna thayũ. Ndaririkana mĩaka ĩrĩa ndũrĩte bara, ndaririkana atĩ ndakomagwo na thikũ itarĩte itarĩ ndona gĩa gũikia nda, ngacokeria Ngai ngatho nawe no tondũ Ngai ndokaga mwene okaga gũtũmĩra mũndũ, atũmaga mũndũ rĩu we nĩwe watũmirwo ũke ũndeithie. and I'm grateful kwĩ Ngai atĩ nĩ niĩ atũmire no tũtingĩkinyĩte haha tũrĩ thaa ici Tũtingĩkinyĩte. so in everything nĩnyonaga atĩrĩrĩ Ngai he handũ harĩa aragũ-channel tondũ ta rĩu rĩ tondũ na kũu ndathiarĩ ta rĩu nĩ ingĩathiĩte rũciũ nĩgetha tũcemanie mũthenya ũcio twacemanirie nawe rĩ nĩ ingĩthiĩte rũciũ nĩma no rĩu Ngai rĩ nĩ apapacĩte mũthenya ũcio Tũcemanie. that's why we are here. Wadirikanaga tukicemania nawe hĩndĩ ĩyo ndendaga kũingĩra kamũgũnda kau ngome. Njogu ũrĩa mũtũra mũnyitanaga nake moko gũkũ ũrĩa nĩmũ ũcio rĩu ũnjĩre rĩu gwĩka atĩa atĩ wĩka atĩa nĩ haha ndiramenya nĩ njĩke atĩa nĩ ndiramenya ndore mbere kana thutha niĩ ona ũkĩnyona ũguo rĩ nĩndĩreciria kũruta Ngai urute ndani mo sasa gwĩka atĩa wanja kũruta wĩiga kĩratũ-inĩ gĩakwa mũndũ nĩ akũ disappoint ĩno nĩ thukuru nĩ aciario gwĩka atĩa pressure kila mahali narĩ koma na icenjanagio nĩmo ũnjenjerie tuma ndĩigue ndata ĩyo nĩ niĩ ndĩnayo haha nĩmo niĩ maũndũ marĩa ngereirio nĩ kĩama wakwa ma nĩ ũndũ wa kwaga mwana kĩama njĩtaga thata kĩama ndarĩ irumia tanumaga irio kĩama ndaheaga kohoro niĩ ũragwo mũthenya ici nĩ cia tumia kĩama okagĩa mũrĩu o mũthenya araraga rungu rwa rĩrĩa nahĩtia koma rĩrĩ kĩama njũkagĩra kwanĩka mũkondoro tanjĩra na kũhurwo mahũragwo kũhũrwo na rĩu tondũ arahũra ũguo othe ndoĩ kana nĩwe wĩna thĩna kana nĩ niĩ tondũ twathiĩ thibitarĩ twĩragwo tũrĩ o sawa maũndũ marĩa ngereire mũciĩ ũcio ma narĩ koma ciana nĩ icenjanagio maũhe ma ũrĩa nĩ mũwitũ ma kana ũkĩgĩa ũkĩnengere ma kana ũkĩgĩa ũkĩnengere maũndũ rĩ ĩno thĩ maũndũ mandũkarute nda ndagũthaitha nĩmo mandũkarute wanja magwĩka atĩa ona nĩ ona ũrĩa aranjigĩrĩria maũndũ manene oi nĩmo mwana okaga na thani yake ndagũthaitha ndagũtandũkĩra nguo nĩmo ndũkae kũruta ndeyo ũguo yathire na gũtwara atĩ tũkĩrĩaga tũkĩrĩetwo irio hau ũguo and then ngĩigua hai there is more than ũguo tuonana nawe ũguo yani ndaiguire kĩũndũ no nĩ kwĩragwo atĩ nĩ kwĩ love at first sight ũguo nĩ kũrĩ I believe that time sayo ndĩnĩamini tondũ rĩu ndarigirwo atĩrĩrĩ ndainũka rĩ ndĩrakora ngĩciria meciria macoka na thutha ũguo na kufikiria sana ndĩreciria ngeciria na ngĩigua atĩrĩrĩ I need something as in ti hau ũguo tuonana tu nende kaũndũ kau gathiĩ na mbere nake Ngai agĩtũrathima Ngai ndarĩ itherũ Ngaiga nĩwe tamaka nĩwe ona mangĩka atĩa rĩu ta rĩu grateful ũrĩa ndarĩ niũ nĩngĩimagine atĩ ingĩrĩ haha na mũndũ ta wĩ mũthaka mũno rĩu niĩ ngwĩroragĩra ũguo niĩ ngarigwo atĩrĩrĩ ũũ nowe ndonete ma thĩna nĩ kĩndũ kĩũru mũno nona thĩna ũngĩgakwenyeria ũguo stage ya mbere o igũrũ nĩ matu-inĩ thĩna nĩ mũru ndakwĩra atĩ nĩ ndaikaraga ũguo ngathekererwo ngahũrwo nĩ andũ ngarumwo ngaurĩrwo bara ngwĩre niĩ ndĩ ũrĩa ũtũmaga njigue yani ndaiguire ndakinya nĩrona Ngai agũtwarĩire destiny yaku ũguo ka tondũ nĩ aheaga mũndũ kĩrĩa arenda mwana okaga na thani yake onokorwo yũkaga empty nĩwe kũiyũria Ngai nĩ arĩ kũihũragĩria nĩmo na kana kau toko nĩko gagatuĩka kĩrathimo no igua ndũkwenda biũ ndagũthaitha ũgĩe kana kau ũhe nĩ ngũkarĩra nĩmo nyone kana gĩconoko gĩkĩ nĩ gĩgũkinya mũico ndia gũtinda ngĩrumwo tatha atĩ thata ũtirĩ andũ niĩ ingĩhĩtũkĩra ũguo atumia ndĩronire nginya ũrĩa atumia metanaga gũthi kũrĩa njahĩ niĩ ndingĩtwo niĩ ndionagwo ta ndĩ mũndũ
ndingĩtwo baby shower igĩkwo niĩ ndiĩtagwo nimo ũcoke we woe mwana ta ũcio rute gĩa nĩ egũkũra nĩ ũndũ wa Ngai nĩ egũkũra nimo nĩ njũĩ ti haũthũ nĩ njũĩ nĩ haritũ no na njogu ũcio nĩ njũĩ no agagwetha mũthenya ũmwe nĩ agagwetha na akwĩra nĩ sorry ndagũthaitha rĩu kwanja ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũthiĩte kiriniki na ndĩra mũndũ ũcio ndũranyingĩra biũ wĩna mĩeri igana Ngai ĩna ĩtatũ ũtithiĩ kũgeria Ngai na wakwa ũthiĩ ũkĩroragwo nĩ tũthiĩ kũgeria Ngai na wakwa ũthiĩ ũkĩroragwo nĩ tũthiĩ nĩ mũritũ mwana nĩ egũkora mwana ndekora rĩu mimũri ndageri kũmĩria ndaremwo yes nĩ ndĩndehirio ofu ndwarĩ wendi wako rĩrĩa ndarĩ ũgeri kũniere wama please tigana ati ukuelewa ma please ndakuelewa ki Njogu ukinyingata kwanyu ri hari na kuelewana nĩ ngoma ingagĩra mũndũ wĩciri maũndũ mangĩ ngoma no amwerehereri haha obviously no anũĩ njũĩ ki nĩ ũrĩa ndakwendete niĩ ona cundo nyendete thaa ici nĩngwendete bado na nĩ rĩndĩ thaa ici nĩ twarĩtie na aciari ndamera ũrĩa gũgũrĩ na maretĩkĩra rĩu kĩrĩa ndigĩtie nĩwe wĩtĩkĩre njĩtĩkĩre ki wĩka atĩa tũcoke wendo ũrĩa witũ twarĩ naguo wendo ndĩnada rĩu menye ti kwenda gwakwa ndambinda kwarĩ kwenda kwao menye gwitũ kona kĩrumi kĩrumi ũngĩgĩa mwana ũtakinyĩte mĩaka 30 gĩgũkũpai ũgũbuata thaa ici nĩ wanenehire nĩ wakinyirie 30 na mĩaka 25 nĩ twari na aciari na maraiga marabanga tweka igongona rĩ hau weka ũnguaga atĩa we kaĩ ngũkuaga atĩa serious ona ndĩ mwana we aca nĩ ukindora ũguo rĩ rĩu nĩ warĩki kũrũra rĩu nĩ wanjokerera ndirida woi pole Ngai ati we nireke ngigĩkwĩre hatirĩ ũndũ ingĩenda thaa ici atĩ ũkũhanĩkire pole ona waigua nĩ ũkwenda gũtua rĩ no ũnjĩre ngũtuĩre sawa ma ndingĩenda thaa ici ndingĩenda ũthĩnĩke ona hanini chibete kĩũndũ kĩũru ma nĩguo mũndũ aiguaga reke ngĩgĩkwĩre tiga reke ndũgatuĩre nĩ ngũgũtuĩra kuma rĩu na rĩu thaa ici ma ndũgeke kaũndũ kangĩ nĩ niĩ ndĩka tondũ yani ũrĩa ngenete Ngai wow kinya nĩ ndatuĩka emotional mama ndakwĩrĩte tũtuĩke patient baby nĩ ndakwĩrĩte ũtige kũni mystery tu ma tweterere tu Ngai ma tũrĩa Ngai atuĩka ruma twĩna mahatha ma baby mahatha nĩ wĩhia wako ma ndahoya ũndekere na nĩguo mawaherithagia baby ma Ngai ũkĩhũraga ũkĩnumaga mũkĩnjĩtaga thata ma baby ma tikwenda nĩ wetereire ma tikwenda ngĩkwĩra tũrũgame na Ngai ma twĩtĩkie Ngai no heanaga ciana Ngai no ihinda rĩngĩ ma no arĩtũiguĩra tha baby gĩkwa tũrũgame na mũhunjia ma rĩu rĩ nĩ understand we nĩ ũramenya itũra nĩ ũramenya rĩu rĩ ndĩte mũthuri rĩ njagĩte mwana rĩ rĩu rĩ ndarigagwo nũ kũgaya indo ici citũ ũguo baby no anjĩkaga ũru nginya kũũra ma na tinye ngĩheanaga ciana baby ma nĩ Ngai rĩu tũrĩ ituma thibitarĩ tũrĩ twĩna mahatha ma nĩ kwĩrigwo tũhĩtwĩre ma baby ma nĩ kwĩrigwo na rĩu rĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kumania mũthĩ kumania thaa ici I will take good care of you yani ona wakorora ngetĩka wathamara ngarũgama nĩguo ũmenye nĩ mabiũ ti kwenda gwakwa niĩ kũrũra nĩ andinda ũrũra nĩ andindageria ndingĩgeria ndaikarire ũguo thĩ ndarigwo rĩu nĩkĩ ndekaga rĩu ma thiĩ kanĩkĩ ti nĩkĩ ndiĩ kĩndanga ndaikĩirio niĩ na ta gũikĩrio nĩ gũikĩrio nyingĩ tigeria maũndũ mau ta saitani ta gũikĩrio ndimenyaga wona kĩrĩa ũratũmĩra thikũ tũrĩ Njogu ũkwenda ũtige nĩguo tikĩguo ndĩratigire ndakiuga atĩrĩrĩ rĩu reke njokerere mũciĩ rĩu nĩ wawĩta nginya mũciĩ tondũ ndĩna kĩoneki thukuru ĩrĩa watinda ũkĩyata haha na thukuru tũtirĩ ũhoro wa thukuru
Hizi nini nawe? Ni nae kana mamu wanyu ni gĩconoko kĩa mamu wanyu. Tũkima kũu twaina makimenyete already. Ane ndagĩcite gũgũciria gũgũtokia kuo. Ithu nyonie mathĩ ndĩmwĩre na kũrehera mũndũ wawe mũrĩteithanagia nake. Akimada gũtara system na maisha makwa we. Kwenda ndiamenyire ũrĩa gwathi na mbere. Ona nĩ mũndũ ituraregi marera menya ati turai nawe. Atire mũndũ ituraregi mataramenyaga ati ni nae tukorwo twĩ hamwe. Mamenyaga othe. Ii arafu afokadoga. Gahana he mũndũ ngina kaindo gitogire ni hakiri. Tia tinie. Tindakũrũgaga. Ii no. Nĩ njogu ngĩ nĩ image ya njogu. Image kĩo. Mazi tindu ndage gũkwĩra. Nĩ gũikĩrio. Maũndũ ma gũikĩrio. No thaisi ndũra ndĩ sawa. Ni pressure tu ya itura. Ya rata tondu ni ndirakiona umagitwo dadi ngakiona uria twathi uguo ikeno magoka na ciana ciao riu ni ndatigagwo ngarigwo ni ate ui pole kai no yore ndirakiigua mama ukwenda kuria gatu nyuko gathota kahehu hatiri na thina unawenda kahiu unawenda hiuhie hatiri na thina na kiongoro ndigwa kuria kiongoro na tondu riu ni ndetikira kiria giothe ukwenda usamukie wikire gacumbi tu hatiri na thina ona wauga njamuki ona wauga atia tondu ni ma ndi mukenu na ni makana ui kai ui asa umiririe tu ni kirathimo na makawa ni twaina tufoke watwari ana maundu meguthie wega tigana saitani rĩrĩa tũkũmũkũmithia biũ cio ageri gũtũingĩrĩra gatagatĩ-inĩ gaitũ ageri gũthũkia kĩhiko gĩkĩ kĩrĩa tũbangĩte rĩu na nĩ wabangĩte kĩhiko nitini aca ndũkaige ũguo ma ndũkagerio na thaa ici korera ndũkagerie tia kũrakara geria kũnielewa nawe wiki kĩratũ-inĩ gĩakwa ũrĩa ndĩrarĩ kĩratũ-inĩ mbere no ikagia kĩratũ-inĩ gĩakwa video amenya hĩndĩ ĩyo kĩrĩa yani ni ũguo ndigana ngai magwitũ ngoka kwanyu atĩ we twaranĩri nawe ĩ no ikire kĩratũ-inĩ gĩakwa wanjikirie atĩa mathara na kũnuma na kũni threaten hau ndehire ndiaminaga actually hau ndehire ndiaminaga ni kujifanya mwanaume rĩu rĩ yule ũkwenda gwĩkenia niĩ nĩ ngũgwĩkĩra ma nĩ ndĩrirĩte piũ ngona ma nĩ mandehirie please tigana niĩ we tigane nani piũ reke thakame yakwa ĩcere no please tigana tu nani cia kuwa ũguo ma please he chance ĩngĩ mũna heo chance ĩngĩ please na kaitho ciakwa na arata akwa arĩa maugaga ndĩ thata kai nĩ megũconoka na ndĩrakora maragĩũka acio eri mahatha na tũkirĩte mũhunjia nĩ tũthi tũhũrĩre mũhunjia matũmwĩre ũrĩa Ngai atwĩka tũthiĩ baby matũhũrĩre mũhunjia tũmwĩre gĩko kĩrĩa Ngai atwĩka ma to nĩ atwĩrire atĩ mwaka ũcio ũngĩ ihinda ta rĩrĩ ma nĩ tũgacokia ngatho so tũrĩ gĩko kĩrĩa mwathani atwĩka ma niĩ ndagĩtarĩ arehire fairo ũguo ndamĩthoma makiri nyonire wa makata metha ndarora ndakũrora kai kũrora kũskani wakonera harĩa ndacoka atiĩkĩra kĩmacini-inĩ kĩrĩa ngona nĩ tuwĩrĩ niĩ makire no Ngai arogocwo nginya ndona atiriri nĩ marume rĩmwe nĩ tũkoragwo twĩ irimũ tũkaremwo gweterera no nĩ korwo nĩ ndetereire No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ni ceceni ya Inoro TV.
nĩako magathĩna akahukia kenyararo kuona atĩ ũyũ nĩ nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmagathĩna. Reke kũnyitio ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njata Kĩmiti wa Gĩtaũ ũmũthĩ ndĩrimũtha thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a gũkũ ndũgamĩte gwĩtagwo Kĩgumo Makomboki mũgũnda tũkĩte kwa mũndũ ũgwĩtwo David Kimani ũnũ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩ hihi wana kiro ũgeciria atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũkorwo ngĩrĩma na ũrĩmi ũyũ rĩmwe nĩ ũgĩaga na matirũka rĩmwe ũkaigua nĩ ndatirũka rĩmwe ngakorwo nĩ ndacokereria no ngauga ndirakua ngoro. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kuona ũmwe wa arĩa mahotanĩte makauga nĩ gũtindĩkana na kũgiginyana na ũrĩmi-inĩ nĩ ngũkorwo ndĩkuo. Nĩkĩ nĩ tondũ gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngũrwe nĩ arĩithĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ombe rĩu hau nĩho tũrĩ tondũ rĩu hau nĩho ngwenda we mwĩroreri wĩrorere ũtheru no ũkorwo ũkĩrora atĩrĩrĩ wongĩtua gũkorwo ũkĩrĩithia kana wanerirĩria kũrĩithia rĩ ĩ hihi ma nĩ makinya ũngĩenda gũkorwo ũgĩbuata na nĩ atĩ ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩma ona wĩna space yaku nini ũgakorwo nĩ wahota gũkorwo ũkĩrĩithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ningĩ Kimani nĩ egũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ gwakinyire atĩ akiuga niĩ ngwenda kũnyitwo guoko nĩ andũ metagwo CIC Insurance. Ũguo nĩ kuga ndicerete ndĩ waika njerete na andũ megwĩtwo CIC Insurance gũka mũgũnda-inĩ ũyũ nĩgetha tũhote kũrora atĩrĩrĩ nĩkĩ na kĩahotete gũkorwo akĩgitĩra na ndakwĩrire kwĩgita ti guoya. Koguo tũkĩingĩra gũkũ ngwenda woe karamu gaku na karatathi nĩgetha wambĩrĩrie kwandĩka maũndũ marĩa ũngĩhota gũthoma kuma mũgũnda-inĩ ũyũ wa bwana David Kimani. Na tondũ tũtinda haha cai na karara reke tũingĩre gũkũ tuganĩre hamwe tũkĩra atĩa twaririe atĩ Ngai nĩakũmagathĩna ageka atĩa akahukia kenyararo gũkũ kwĩna heho ta bomu. Bye. Jambo, habari zenu? Mũrĩ andũ ega? Ndakinya gũkũ kwanyu mũthuri sana. Ũrĩega biũ? Na niĩ ndĩ mwega mũno manjĩtaga ũguo Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ ngwenda kũmenya wĩtagwo atĩa nawe wĩtagwo atĩa? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo David Kimani wa Mũciri. David Kimani wa Mũciri nĩguo. Na niĩ njĩtagwo Esther Wangari wa Kimani. Ĩno nĩ family. Asante sana ngwenda ombe ũgeithanie harĩa bwana David ũtũnyite ũgeni ũtwĩre gũkũ nĩkũ na hihi mũciĩ ũtũingĩra nĩ twĩha. Yes. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Itũra rĩrĩ muoka rĩtagwo Kanderendu. Thĩinĩ wa Kĩgumo sublocation. Mũrang'a county. Nĩguo. Nĩndakĩra nĩ kuona mũndũ wĩtagwo Kĩmiti ndĩmuonaga kũrĩa Kĩũrũra mĩgũnda. Nĩguo mũthĩ twĩnawe haha. Mam karia wĩna kũ kana koguo ndiriaga gĩkombe ndĩkunda. Reke ndĩmũrekereria thiĩ agatungate. Ithuĩ tũkũrĩmarĩmagĩre haha. Good. Thank you mũno. Asante. Nĩguo bwana Kimani nĩ wega mũno nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ na njuge thank you mũno ona nĩ ũguo mũkoretwo mũkĩrĩma na ngwenda kũmenya thabarĩ yaku ya ũrĩmi yambĩrĩria atĩa tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ kana twarerirwo no gũkora na ũrĩmi no kũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ kĩrĩa tugaga kilimo biashara wahota kũingĩrĩra atĩa? Niĩ kenjuge ti niĩ ndakorwo ndĩ mũrĩmi hau thutha-inĩ he mũndũ ũrarũgamĩrĩra mũciĩ ũyũ na nĩwe mũtumia ũcio wakwa tuma nake haha nĩ ararĩmaga ng'ombe no ti ng'ombe cirakorwo atĩ irĩ ng'ombe cia iria rĩa kwendia nĩ rĩa kũnyua. Niĩ kũrĩa ndĩraruta wĩra ndahurũka ndoka kũritaya ndaugire ti kũnoga ndanoga ndoka kwambĩrĩria upya nĩ na njĩra ya ũrĩmi rĩu tondũ ndoka gwakwa rĩu mũciĩ na ndauga nĩ gũgĩthiĩ nyambĩrĩrie harĩa ararĩ tũkĩnyitanĩte na tũrĩ twambe twake kiugũ kĩa ng'ombe na ng'ombe iria twĩ nacio tũ improve. Mũthenya wa ũmũthĩ haha ndamũkora no nyende mwĩroreri ũrĩa aratwĩrorera ahote gũtaũkwo nĩkĩ mũgwĩkaga haha rĩu tũrũgamĩte ũguo nĩ irio cia ng'ombe tũrarĩma na irio ici tũrarĩma ciĩtagwo thara no nĩ ũrĩa thara ũrĩa wĩtagwo super napier. Tũraigua nĩ thara ũkorwo wĩ mwega mũno nĩ ũkũraga na ihenya na nĩ thara ũkorwo wĩna higher protein content kũrĩ ũrĩa ũngĩ tũrarĩma hau thutha ũcio ũngĩ ona ndĩrawĩtaga napier grass ndiramenya wĩtagwo atĩ ndamenyire rĩtwa rĩaguo ũretwo super napier nĩguo tũkũrora hana tũkĩrutaruta ria. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ super napier wamĩkũria nĩkĩ na hihi thĩinĩ wa foda kana irio iria cia ng'ombe iria hotaga gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmĩte kĩna gũtigĩrĩra ng'ombe ciaku nĩ cirakorwo ciĩna irio kana ciĩna indo cia gwĩthondeka silage ya area ciagĩrĩire? Super napier ndĩ nayo ĩyo nĩ ĩmwe ya indo iria ndĩrarĩma ngacoka nĩ thiaga ndona handũ heka mũgũnda ngarĩma na gwakwa kũrĩ na mbembe
nä ndarä mbembe cia ng'ombe thå nä ngä tiga igä rä ithatå guo irå cia gwä ka atä cia kå rä a no iria ndärä nä cia kä nä cia kå he ng'ombe Super Napier yaku kumitungataga na njira iriku gutigirira ati ona warenga ng'ombe icio citigũkorwo cikĩaga Super Napier kana hihi ũgũthiĩ kũgũra na nja. Super Napier ndĩrona nĩ thara ũrakũra na ihenya mũno na mũgũnda ũyũ ndigũcira nĩtwĩkĩrĩte fertilizer thara ũyũ ndaũhandire July wĩtũmĩte na July gũkorwo kwĩna heho njũru mũno na August ũrambire gũtuthũka mweri wenana no kuma rĩu kwara mweri wa kenda urashoot kushoot na urashoot na hinya ugo tondu ona tiri guo mwenyewe ri ni munoru thumu to urona haha ri uititwo guku ri niguo koretwo wi guku no ikinyo guo no igwa mugundo urahomboya waro gutiri icio ni muiru na ni ukorwo wi red soil no ru ni kuiru ni uirire ire ni undu wa huma ni undu wa kiria ni undu wa thumu ni undu wa mwiroreri uratwirorera ri he bata wa gukorwo mundu ena Super Napier yake ingicagura ni ndikugura ndithiaga ngagura ri nawe we urekuriria ri nguranie gukorwo iki nie njuge ngwenda space ino maybe kumihuthira no ndungi ngakorwo ngigura no riu we ni ndirona ukapitalizate na itina ngurani na ni ukuritie na different size uria ni muraihu uria ni ndirona mukuhi ni kuga to ni urarengetwo ni tatutaririe niki ngwiciria kugura mahuti ma ng'ombe ni very expensive na cigotaga corona kahana uguo ri kuma hare guka hare ri ni uguthii tharo cio wakinya wega uguo ri ni ugitio kirigana rimwe ni mundu to ndanagura mahuti ni agurite wona ngiuga ndigucoka kurima irio cia mugunda cia kuria ri ni undu wa goro cio wa mahuti macio na ndingihota kurithia ng'ombe iria na irio sold cia gwika atia cia kugura nikio kiratuma wone ngiuga Super Napier to ni rakura na ihenya nigugeria kugitira mbeca icio ciume muhuko ithie na ki cithie na mundu ungi ngaigua uga wina ga project kangi ka guthuga gu supplement irio hihi no tugwetere ni kariku na ni urakarutire kuma ku ni thia internet-ini uguo kwi thoma hanini uguo na ndathire ngiona kindu gitagwo black soldier fly ona yo nguririkana ta hindi ndakuonire handu kuria huruma ukificha uhoro wa protein master riu nda ndonire uhoro ucio ri ndambire kwiyuria niki giki kirathi na mbere haha na ngimenya protein iyo tondu nyingi ng'ombe ni kwenda protein siri ingimiona ati ona ni nigetha ngi substitute cia kiria niho ndakiuga ni kwambire ka project ka black soldier fly na niko ndina kuhare it's just at the formative stage kare wa kiambiriria ndio mwiroreri ni arakona na ni arona ni hindi wa mbiriirie no gaka ni njuni gukorwa ikunengera kindu gigwitwo irio njega cia ngurwe na muno na ninge thumu no ri rutaga thumu ndeigwa kwaje ni thumu wega muno diku experience ite ndero ni organic na ni fertilizer njega muno irakuri indo gukuria ihenya niguo haya nyitirira hau riu hari atwarikia gukorwo tukigweterwo uhoro wigie the new project ino reonera ya kindu gigwitwo black soldier fly na black soldier fly iguteithagia muno na gukorwo ni ura rehe irio kana wika ikuru kithogora wa irio urathondekerwo cia mutukuria nanja nigetha ugire na ndungi ungihota gukorwo gi supplement riria urahe ng'ombe ciaku nguku ciaku ona kana riria urenda irio cia mutu irio ngihe mahiu maku hau niho ndenda twambe twikirie no tugicokereria ni tugukorwo tukieraniria hamwe na Mrs Kimani Mrs Kimani niwe tugukorwo tugicokereria nake gicunjĩ-inĩ gĩa keri nake nĩ tũkwenda kũigua mũthenya wake ũkoragwo hana atĩa kamũiria tũgũcokanĩrĩra na hamwe na ndandi nĩgetha agĩtũtware kũrĩa kwĩ ng'ombe tũkwenda kwamba kũingĩra gũkũ kwa ngũrwe tũrore nacio ngũrwe ũrĩa cigĩikaire kumania na hau rĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩcokerio kũrĩa kwa ng'ombe ndũkahutie mũtambo ũcio nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie hari atumia thiini wa thi, na o mwaka mweri wa 10 niguo turongoragiria murimu uyu thi yothe. Muthenya wa umuthi tariki 14 wa 10 tabarira-ini ya uria ndagitari turarongoreria ndereti ya murimu wa kansa ya nyondo. Kansa ya nyondo irehagwo niki na no we ugwatine wa kunyitwo niguo. Nyitanira na Wambui wa Muturi mena ndagitari Eric Hongo tutaukirwo maingi megie murimu wa kansa ya nyondo. Ndukahitukwo ni tabarira ino ya mwanya thinacara cia hwaini irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Agikoni hindi wakorwo kinyitania na ithui turi o guku kwa Bwana David Kimani tukendea kwaria maingi megie urimi na uria wagirwo gukorwo kirima. Tugaga kwi andu aria tuthiari mugakora twi ukundu gwitagwo large scale na kuri andu aria twitaga medium na tuthiagwo nginya andu metagwo small scale, andu different kuringana na uria gurathio kirimagwo. No urimi wothe wikagwo nigetha uhote gukorwo giteithia mundu. Ndirenda Madam Kimani tukorwo tukiaririria uhoro wigi urithia wa nguruwe. Mwambiriria urithia wa nguruwe na njira iriku. Hihi nicio ciokire mbere kana ni ng'ombe ciokire mbere? Ng'ombe nicio ciokire mbere ni tondu ni twakiendaga karia riria ndareraga niguo na ngiambia na ng'ombe imwe na ngithii uguo ngarithagia tutegwa ngiendagia ngithii uguo ngigia na mori igiri na riu hau nginyite in short ndirari na ng'ombe 3 no imwe iranyitwo ni mathina na ndirendia na riu kiugo giakwa kina ng'ombe 2 na njaũ 2 niguo riu ngũrwe ciokire hau thutha na ngiona project ya ngũrwe ni njega na ngũrwe itire wira muingi though irio ni challenge no ngũrwe i wira mwega na ngiona ni ndionaga mbeca na ngũrwe ngakionganiriria na karia karia ndirona ng'ombe-ini niguo na ngiambiriria kurithia ngũrwe. Haya, ngũrwe hihi ni tuge ni kiroko giaku kana riria riothe maybe wauga ni uratungatira ngũrwe ukoragwo wira waku ukoragwo witori? Wa mbere ni kuhatira ngũrwe niguo na wa keri ni gucoka gucihe irio na wa gatatu ni kuhe mai na nga make sure mundu uria ndinake wa wira wa guteithĩrĩria kiugo kiu na ni ekira mai matheru na thumu uri kuria ugeitagwo. Niguo challenge area nene muno mwacemanirie nayo mukiambiriria tondu njui kwi mundu uratwirwo ndakauga no nyende kwambiriria urimi wa ngũrwe. Challenge ya mbere twiga ngũrwe ri tutiamenyete uhoro wa ngũrwe wega kwoguo ni twaigaga kiugo rimwe gitari githeru tukaiga mai matari matheru ikambiriria kurwa twana tukiambiriria kurwara tweta ndagitari niokire agitwira na agituthomithia ati kiugo kia ngũrwe kiagirwo ni gukorwo always githeru na mai me matheru na irio iria ciarĩo ũtukũ ikahatwo igateo icio tugekira ingi fresh ngũrwe ũguo andũ moigaga ati nĩ yendete gĩko ngũrwe ndĩendete gĩko. Koguo aria maugaga ngũrwe igĩko ngũrwe ndĩendete gĩko ndagĩtarĩ agĩtũruta agĩtwĩra iria ciatigara ikahatwo no irĩo rĩngĩ niĩ nĩ heaga ngũkũ tondũ ngũkũ nayo nĩ gũkĩria icio matigio itarĩ na maĩ na ngakira ingi fresh na mai na kiugo guikaraga githeru always mirimu ndigukorwo ikimugia kana hihi iyo gwathire atia? Mirimu ni kuri na kaingi guko gwitu ota uria ngukwirite ni kuri heho muno koguo ni irwaraga murimu wa pneumonia ni nyitagwo ni pneumonia na ciakinyitwo ni twitaga ndagitari agoka agatuthondekera niguo. Ndume riria mauga ni mukuhe kindu gitagwo ndikamuhuthagira AI kana muhuthagira gwetha ndume nigetha ikorwo ikimucabira? Ni twari na challenge kiambiriria-ini hindi iyo twambiriirie kurithia ri tutiari na ndume no ni twakinyire handu tukiona ni turithumbukaga tukigura ndume riu tuthiete na mbere ya kura tukendia tukagura kangi kanini tukererera igatuika o ndume nene ya gucabaga
ya gusafu iria twina cio cia kike. Hihi riria twagwita andu dadi ne kujirite atiriri CIC insurance ni manyitanire na makauga no mahote gukorwo makinsure indo ngurani thini wa insurance yanyu ri ni mukonsidete hihi gukorwo mukinsure ngurwe cianyu tondå nä tå thiä te tå gä ciarithagia ikä ingä haga nä tå rakoretwo tugä te atä nä tå kå incua ngå rwe o å rä a tå raincua ng'ombe tå incue ngå rwe nä tondå å ndå nä å kaga na å ndå å ngä å ka rä kiugo ta gä kä no wone nä gä atigwo gä tarä ngå rwe na hatirä må ndå å geka atä a å gakå rä ha rä u koguo rä nä tugä te na muthuri wakwa ati ni tukwambiriria uhoro ucio wa kuinsure ngurwe niguo na tondu ni wagwe tondu ni ukaga ni wega utare andu aria kana wana korwo ho ondu aria mataishuaga mahiu kana ona migunda yao kana kiria kingi ukaigwa mundu akiuga aca mbeca icio ni nyingi muno ndikwenda kuishua kabanji karage uguo kwi ngai matuini kwiragwo ngai ateithagia witeithĩtie na sana mundu akiinsure indo ciake ri akoragwo ehereirie maundu maingi muno na mitino mingi muno koguo ri ningi matara ndimere atiriri mathie kwa CIC mainsure indo ciao akorwo ni ngurwe akorwo ni ng'ombe ona korwo no mburi uigite cia iria ainsure ni tondu undu ni ukaga na andu gikuyu kiigire ati ukaga utuku koguo ri mundu no ekore ati kiugo ta giki gitire ngurwe ng'ombe ni guire ugakirihwo nu ni maguti mundu waku no athie kwa insurance ndina mani tondu ndanona ngirihwo wathie kwa insurance ndukorira indo ciaku itikorira uguo no wingi matara na ndimaringiririe ma insure indo ciao iria marimite good atiriri tukirikiriria oni wira mbeu njithi ingiingira na mahote kwiriha nie no njire mbeu njithi atiriri handu ha mundu ringi kuonaga ati ndari wira agathi gukoma kambi akoiga ndire wira ati ngutinda o uguo ngiurura kwenda no mundu angienda ngurwe no ende na kagurwe kamwe ambiriri na gakurwe kamwe wambiriria na kamatha kamwe uthi na mbere na kuhe ndume na gutheremia kiugo giaku no gikaiura ngurwe koguo mbeu njithi nie ingimera mende wira uyu wa ngurwe tondu nduri minoga wa mbere nduri minoga aca nduri minoga na bata ni utheru na kwihoka ngai hagai muno hagai muno asante sana haguno kwanja turagweterwo hangai muno makiria ni wega ukorwo wira-ini uria wothe we uraruta ugakoragwo wigite ngai mbere nigetha maundu maku namo magoko matheremete tori urona wa ici citheremete ngurwe ici ciguku ndire twambe tuikiria thiini wa gicunje gia gatatu riu ndirenda tukinyukie tuingire kuria ng'ombe-ini na tuthie tukaroria atiriri hihi ng'ombe ici nacio cirondagwo na njira iriku ona ningi tukwenda kurora atiriri ndaigua mama kiuga ati kwi hindi ateire ng'ombe tuigue kuma kwi bwana Kimani atwire atiriri aiguire atia riria ng'ombe yakorirwo ni yakua na hihi ni arihire ni undu manu mangi maingi ni tugukorwo tukiaririria mau le thutha wa kaida atariko raihu ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na Viusasa mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa, 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka flyover kuelekea Javine, Injinia, Mawingu, Meharate, Wajohi hadi Olkalao. Tarehe 16 ni Nyahururu, Kiamaina, maili 7 kwa Wajiko, Kanga, Mudhengera, Karandi, Tandare, Kenaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na Oljabed. Tarehe 17 Mairoinya, Wakungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara na Romoru na Nyuki, Chaka hadi Mwiga. Na tarehe 18 ni Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kerugoya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano hadi Nairobi.
Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Joyce wa Mama na watangazaji wako wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karwebomo Korino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na Viusasa Mashinani na Inoro FM. Goko nekuo. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Guku ng'ombe ine kiugo-ine kia ng'ombe na guku reke ngwire ona gaki ona kamu ndugiona utheru uria wi guku ni 100 top notch niyo iguru muno makiria na wira uria urutite guku ni wira mutheru no riu ri nyuma na haria wambiriirie ndona ara no mundu haria ambagiriria kiugo kirio giaka wakite na meciria mariku reke njuga kiugo kiu ni kiega tone kiandereire ciana niguo no maciaro makio ri ni moru tondu ndateire ng'ombe na riu ni woka retire na ni woka hari riu urimi uri utarajiriria wambiriirie na ng'ombe kana wambiriirie na gwaka kana wambiriirie na irio wambiriiria ng'ombe ndari nayo iyo ng'ombe no ndathire na mbere nayo ndari ng'ombe njuru ndari ng'ombe oyo yari kiugo kiria imwe ni akuire yo ndakwire mwe ni akuire igiciara no ndatigirwo na ki na mwari uyu na mwari uri ungi niwe mukuru niguo acio ni ndambiririe nao ndoka ritaya no maumite oha na maumite oha riu ndoria ndagitari anjirire atiriri ni ndikagure ng'ombe na nja breed yakwa ti njuru no ndiakwi breed ni njega ni ndagitari wanjirire no ng'ombe thina mbere na kuimprove ng'ombe icio iciarane na ndahe nyamu metaga sexed ng'ombe ni irijiaragira kairitu na already ng'ombe icio ciere ni cijiarire tuiritu ng'ombe yaku ino yakuire hihi ni waishuite kana gwacokire ugithia ati ngai ni mwega uria uigire mutumia akiuga na haria ri ni twakoretwo tweminsure na ni undu ngai anga eraga mundu ari kiambiriria-ini ino urimu wake kamwira aca hati guthii uguo no ng'ombe yo ni kindu kia bata mihe insurance na ndakoretwo ndaminsure 150 ana me waishuite na ndainsurite na CIC insurance girigana ria 50 hathiri atia riu daktari okari ni akionire ndari na mathina mayo ma muthemba ni gukwira akwire giciara na gitwara report kuri CIC na matiarire marigu ko bia cia kwaitiorire ni ndarihirwo ni CIC kuri mundu taishuite ri ukenda kumwira atia ena ng'ombe ciake mundu ndakone ku insure ng'ombe tari goro niguo aca tondu ngiri icio 11 hari ng'ombe igiri ri itagirira na 500 hari ng'ombe paia no niguo cia ciara 135 ko dia insure ni kura cigiori ng'ombe yakwa ni kura giorire kumania na hari ari ng'ombe ciaku ni cioka guku kwa kinya ni feeding tatutaririe feeding yaku mekaga atia ni ha oro feeding ndi na kindu gitagwo silage niguo ni ndambite kwenja irima irima ru ndenja irwo ni andu anga matoi makenja irima rihana kioro iriku biu riathi na kuria haria ndenjeire ri na ndarite polythene ngithika mahuti na ngithika iguru mbea nacio na huko ngucire ni huko na guku rungu ri nicio kirigitura marima irio icio ri ciatuikire thumu ngitiga no horo wa marima riu ndagwire ndathii mugunda ngatua thara kana mabebe ngoga ngamekira maratathi ndio sairejira ndina umuthi maratathi-ini no ngwicira ngithia na mbere ng'ombe cia ingihari ni ngwaka mwako wa ihiga ngahara ngahota kumakindira hau ni ureciria in future maybe gukorwo ukiongerera ng'ombe ingĩ iria wĩ nacio ng'ombe ni nguongerera no ndikuongerera na kuruta mbeca muhuko aca tondu breed ino kuringana uria ndagitari anjirire ti breed njuru njagirwo ni kumu improve tuchao ni ura intend kuishua
gucau ndorite insurance makanjira gacau ka mweri umerire matingi insure mwe tukagikia mieri 5 koguo nä ngå insure niguo nä ndona kä ndå gä gwä the finaci thukuma na kä ndå gä gwä na handå ndona nginya atumia mararä mä ra mä rä o ita tå tarä rie ä yo nayo ä rä magwo na njä ra ä rä kå kwä thumu å rä a wä gå kå noguo kå hå thä ka kå u kana hathiaga atä a må ndå wakwa nä ndihå thagä ra fertilizer tå kä ambä rä ria å rä mi nä gå tåhå thagä ra fertilizer no nä ndä kä tie kuona å rä mi wa fertilizer wä na goro tondå raruta ciringi kä må huko å gä thiä kå gå ra no ng'ombe no harä kä ndå ndathomaga rä ingä tene kä etagwo biomass transfer kana circulation ng'ombe ä yo ĩgakũhe thumu thumu ũcio ũgekĩra thara-inĩ thara ũcio ũkaruta mũgũnda ũkarehera kĩ ng'ombe koguo indo icio ciothe ira circulate kĩ mũgũnda-inĩ ũcio rĩu hau ona hangĩrĩ mũmĩrĩ ĩyo rĩ tũtihũthagĩra fertilizer hau ona tũ spinach ona he tũngĩ twega na harĩa kĩanda rĩ hatirĩ fertilizer twĩkĩraga na nyamũ ĩyo korwo ĩrurĩte no uge nĩ hũre foria feed hatirĩ kĩndũ ta kĩu hatirĩ ndawa tũhũthagĩra gũkũ nĩ thumu wa ng'ombe na wa ngũrwe harĩ ũndũ ũngĩ ndarĩ kia kuona ũtheru wa gũkũ nĩ wĩigĩte ũtheru wĩ igũrũ mũno ũtigagĩrĩra atĩa kiugũ gĩaku nĩ gĩaikara kĩ dry na gĩ gĩtheru to ndĩrona gĩ gĩtheru ng'ombe hana mũndũ ũtheru waku wa nyũmba rĩ mũndũ nĩ akorwo agĩteng'erania naguo mũthenya o mũthenya ũtheru wa ng'ombe rĩ naguo ũkwenda ũkorwo ũhana ta wa gwaku nyũmba thĩinĩ ĩno nĩyo nyũmba ya ng'ombe na nĩgetha ĩkũhe kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩona rĩ no makaikara handũ hega nĩ wamĩgitĩra harĩ mĩrimũ nĩ wamĩgitĩra harĩ gũkũima iria nĩ ũkũhe iria rĩu ũtheru ũcio nĩguo twĩkaga ũguo rũcinĩ thaa thita arĩkia gũkama na agacoka ĩgĩthiĩ toro hwainĩ ĩgakũrehera irio gĩko kĩu gĩothe itĩte igetwarwo harĩa mũgũnda waku nĩ mũtheru wa kuma o nja nginya na thĩinĩ na kũrĩa kũngĩ na ndĩraigua ũkĩngwetera arĩkia gũkama no ũyũ tũragua arĩkia gũkama na mũkoragwo na andũ aigana aruti a wĩra ndĩrakorwo ndĩ na aruti erĩ no rĩu tũrĩ niĩ nake na mũtumia ithuĩ tũraruta wĩra ũrĩkũ ũyũ arĩkia gũkama niĩ ndingĩhota gũkama rĩu moko makwa nĩ mekũganda no wakinya ũhoro wa gũtheria rĩ nĩ tũgũtheria hamwe rĩu tũkorwo tũrĩ aya mwanake etagwo atĩa mwanake etagwo Jordan Jordan nĩ mũkorwo nake gũkũ ũtaro waku wa mũthia kũrĩ mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera mũndũ wothe ũkũĩ hihi ũngĩenda kũmera atĩa tũkĩrĩkĩrĩria harĩa ona bũrũri witũ Kenya ũngĩenda kũmera atĩa ingĩenda kuga atĩ ũrĩmi nĩkuo mbeca itigarĩire tondũ mawĩra nĩ magire na tũraigua mbeũ njĩthĩ iratinda ĩkĩ-protest tũthondekerwo mawĩra nĩ thirikari no mawĩra marĩ o gũkũ mĩgũnda ona yanyiha tekinoronjĩ no ĩrathiĩ ĩkĩte atĩa ĩthiĩte na mbere koguo kamũgũnda kau kanini wĩnako rĩ nĩ ũkũhota gũkũrĩithĩria ng'ombe nĩ ũkũhota gũkũrĩithĩria tũgũkũ tũnini nĩ ũkũhota gũkũrĩithĩria ngũrwe at the end of the day nĩ ũrona he ciringi ĩroka ĩroka mũhuko koguo reke njuge atĩ twacoka mĩgũnda-inĩ twĩkĩrĩre ũrĩmi ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe mũndũ ũngĩenda gũcerera kana ona mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa ũndũ ũmwe kana ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrorete hau niĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 700 352 good na itũra tugire nĩ itũra rĩrĩ thĩinĩ wa Murang'a county Kĩgumo sub county Makoboki location Kanderendu sub location na no itũra rĩa Kanderendu thank you mũno nĩ mũririkania hau asante sana ũcio mwĩte David Kimani na David Kimani arĩkia gũkorwo agĩtũthomithia maũndũ maingĩ mega maku marĩa tũingĩrire gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ feeds twacera ngoguo weyonera ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkũria super napier yaku rũrua rwaku rwagĩrĩirwo gũkorwo rũgĩthondekerwo na njĩra ĩrĩkũ twatuĩkania twataririo wega nĩ mam atĩ wega ũndũ ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩithia kĩndũ gĩgwĩtwo ngũrwe ciaku no ũhote gũkorwo ũgĩthondeka mbia na ningĩ arĩkia kuona atĩ tũgũrwe twake nĩ tũtheru koguo ngũrwe nĩ yendete ũtheru gĩthomo kĩu gĩothe twathoma gũkũ kwa bwana Kimani kuma rĩrĩa tũkĩingĩrire o nginyagia rĩu ihinda rĩakinya rĩa kuga nĩ twarĩkia tabarĩra tũnyitanĩire hamwe na CIC Insurance arĩa magakwĩra wega kwĩgita nĩ kwega gũkĩra kwĩgita nĩ kwega gũkĩra
kuhonia yeni kwigita ni kwega gukira kuhonia koguo ndukae gweterera ati hindi ri urwarire nirio guthi gutengera gwethana na CIC insurance tengerania nao riria wina hinya nigetha riria ungikutumuru ungiuka ukorwo na kega ha kwigita kimiti wa gitau nirio ritwa yakwa tafarira niria wendete tafarira hotani mugambo wa murimi kuma guku mwena wa Muranga niko ndenda tuganire hamwe twaririe riu ni tondu ndrona dadi ni athie na tondu ni athie na hau hangi ni ndati gugu kwa bagame ikamalili kama ng'ombe na ndiranjire ari nywira ndorire kai diga kamega sau ko ciane ko ukawe kamu koko toira tuo ne tuora ndatigo ndio wika ugo no yajirie kugoca kigoco thank you very much sasa mania ndio watafanya wengi o rugano rukoragwo ruri rwa mwanya na o thabari nĩ bata wayo nĩyo theme ya mwaka ũyũ mweri-inĩ wa kũmenyithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo oya kanya gaka ka mweri wa 10 ũthũrimo mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services nĩ tũgwĩciragia. Nikinyaburo siena kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Surprise naftari guku ni kuturi kwaro ate bona githigithia guku turi gwetagwo bahati Naikuru ne ndagika 25 25 minutes kuma Naikuru town ginya itura ria bahati turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Okay. Ero riria iturora turimaga mbembe turimaga ngano turekira beacon ngano-ini na gaka ni kanya gaku ga kwigwatira mugunda mwega mugunda munoru nayo hurathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Are you coming to the tree? Strange things that happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Wĩonere mũtũrĩre wa Bildad Kagia, ũmwe wa oho a Kapenguria, ũgĩthakwo kũrĩa Kenya National Theatre kuma tarĩki 11 o nginya tarĩki 19 mweri wa 10. Wĩgwatĩre tigiti yaku kũrĩa gwa View Tickets. Kagia, Kenya ĩrĩa ĩngĩakorirwo. Ũkĩreherwo nĩ Royal Media Services Citizen Digital. Ni shesheni ya Inoro TV.
amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu mwega riu cirikitie kwihanda thaa 10 nigetha ngorwo ngikurehera matemo ma inoro maria tukuhaririirie kuma kundu na kundu guku bururi-ini ni ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Boshi. Ririkana okorwo kiarani na ithu kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 na oho kuria kwa mitambo yothe ya ukinyaniria ya kiriu ya Inoro TV na wathio na kwa Citizen Digital ona kuo turio kuo tukiambiriria ni njitagwo Ikua wa Boshi. Mwikoirwa wa ihitia ria gutharikira na gucehura afitha wa borithi guoko hindi ya mirurungano itura-ini iria nduka moja kaunti-ini ya Narok yakinyitio igoti-ini. Peter Memusi akinyitio mbere ya mucirithania George Sagero agomeirwo ni thitango ithathatu cia mahitia kwirwo maria ekire tariki 17 Januari ya mwaka uyu. Thitango ici ni hamwe na gutungia mundu nguraro agukorwo mururungano-ini utari mwitikirie kunyita itemi mururungano-ini uri na ngui na guthukangia indo hamwe na thitango ingi. Riu ciothe kana iria ciothe areganite nacio na cira uyu ugathikiririo ringi tariki 21 mweri uyu wa 10 mwaka uyu. Na tukitigana na icio ni ati muingi wa itura ria Njono gicigo-ini kia Umbunge gia Kiambu ani utetetie kiria ugite ni kwigwatira kwa gicigo kia mugunda wa eka 305 kuria mahinjiriirie ati mugunda ucio waguritwo ni aciari ao mwaka-ini wa 1972 na matigwitikira wigwatirwo ni andu kana ni andu eyendi. Kuringana na aikari maugite kwa miaka mingi makoretwo makirima kahua na irio ingi mugunda-ini uyu onginyagia mwambiririo wa mwaka uyu kuri andu matoikaine maingirire mugunda-ini ucio na kugeria kuwigwatira na riu mamunyite nginyagia kahua gothe mugunda-ini ucio. Maugite ndungamano ino yambiriirie hindi iria matarongoragia mahurukiire wira mataneanite mugunda kuri muingi wa Njono undu uria urehereirie makiria mwambiririo-ini wa mwaka uyu. Aciari aitu marutaga wira ucio magitwethera gia kuria riu tondu aciari aitu mapacirithie na ithuĩ twĩ kuo ri nĩ tũrakiririkana maũndũ mothe marĩ kuo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ta kuga ti kũgaya nĩ mũgũnda witũ. Arĩa matarĩ na taitũ makaruta mbeca na hindi ĩrĩa gwatuĩkire nĩ ciacokio mbeca rĩ na gũgĩtuĩka mbeca nĩ ciathiĩ cia kombo commercial bank rĩ na mũthũngũ akĩnengerwo mbeca ciake na agĩthiĩ rĩ athire oe atĩ mũgũnda ũcio watigĩrwo. Na tukitigana na icio ni ati njikaikanio ndito gatagati ka mũmbunge wa Kitutu Chache Anthony Kivagendi na minista wa ugima wa mwiri Aden Duale ni yumiritie giikaro-ini gia kamiti ya bunge ya ugima wa mwiri ndereti iria irathurima murutire wira wa mubango wa SHA. Ni thutha wa mũmbunge uyu kuorota minista Duale na kumwira ni araira a memba a kamiti iyo na ke Duale gucoka akauga ona Kivagendi ndabati gukorwo kamiti-ini ino ni gukorwo thibitari Duale arauga irakuruhanite na Kivagendi ikoretwo ikibora mbeca cia SHA. I fear no one. Let's take the next This step. nonsense you're bringing to this country. Honorable, Munaibia watu hapa. that's right. You should not be this. Wewe unaibia watu. Waziri, have a chair. Proceed. You cannot be in a meeting in Parliament. And now do not interact directly with any other member. Who are you? You think you can intimidate Chairman, us? we will write to the Speaker. This gentleman should not be in this committee. I will be in this because of conflict of interest. I have point of order, honorable chair. Point of order, honorable chair. Let me take this. And I'm the last one to be intimidated. It is not in your place on how this committee is conducted. Thank you, Chair. Now, go and read what you have allowed you to read. Do not make any comments on any direction of any nature. Thank you, Chair. We will tell the people of Kenya what is right. Proceed. But, Chair, I agree with you. But where your committee member is conflicted. Proceed. Credit murano eto ko tukiamukira mohoro macio na njira ndaya mohoro-ini maitu maino hwaini
na inoro thaa ithatu. Tugethi na mbere ni ati thibitari munene wa KU ugite urahuthira technology ya kiriu hari kurigita arwaru a cancer nigetha kuhurana na namba nene ya arwaru a murimu uyu na muno makiria cancer ya nyondo. Ni utaramu ukite riri thi yothe irathi na mbere na gwicurania na gutabia umenyo wigie cancer ya nyondo. Mweri uyu wothe muingi ukiurio kwiyumiria guthimwo. Mwandiki witu Moses Gigi niwe uri na ripoti ino makiria. Kuringana na riboti cia ugima wa mwiri, Akenya 7,700 ni magwatagwo ni murimu wa kansa ya nyondo o mwaka, na nuthu ya Akenya aria mena murimu uyu ni makuaga o mwaka thutha wa gutorio ni kansa ya nyondo. Na niguo kuhurana na ugwati uyu, afitha munene wa thibitari wa KU niwe Dagitari Zainab Gura aruga ni mambiriirie mubango wa kurigita cancer makihuthira technology cia kiriu. As we look through our breast cancer management protocols, and today our specialists discussing what are the cutting edge technologies, what are the new innovations and treatment that are available in the world, and how do we apply that to our patients in this country. Uhoro wa technology iria ciroka iguru na icio tukua nicio citao precision technology. Icio riu ciroka muno na precision technology ni kuga we ni uguthondekwo kuringana na uria mwiri waku huana. Ogo ni genetics yaku, ogo niguo mwiri waku urauga igukorwo tofauti na mundu uria ungi, onogo mwina breast cancer ya undu umwe ni uguthondekwo na dawa iria cigukoinie cigukonainie we. Oho arigitani aya ni moritie Akenya gwitikira gwithurimaga na guthiaga gucekwo mahinda kwa mahinda nigetha kwigitira na kuhurana na murimu uyu. We have come to learn that breast cancer is not one disease, it's a group of disease which each patient must be treated according to the type of breast cancer, according to the stage, according to the preference, even according to what the patient is available and willing to take. So nowadays we don't do one thing for any patient, we tailor the treatment, and this is what precision medicine is. Dagitari Daniel Ojuka akirutira anyui a njohi na thigara mukana akiuga ni ucungagirira gutamba kwa murimu wa cancer. Smoking and alcohol consumption, for every unit of alcohol that you take, the chances of getting breast cancer is about between 1 and 7%. So it's a risk factor. Alcohol consumption is a risk factor. As well as smoking, because smoking interferes with the endocrine system in the body and therefore will also interfere with, because mainly majority of the breast cancer are driven by endocrine. Ino ni sheshenia Inoro TV Roiro na nijitagwo Moses Ngige. Tukitika na ripoti yoni ati aikari aitora ria Davison Storm Billy wa dini ya Kihingo Njoro animokirire na kuroka gutafania mirurungano ya gutetia kuhaguka kwa ugitiri mwena ucio makiria makinegena ni voici wa mahiu na njuragano marokire gukuanira mwiri wa Amos Njogu Mugo ari ithanduku-ini uria woragirwo kiumia githiru ni aici a mahiu. Aikari aya riu macokire kwerekera eria mwiri uyu kambi-ini ya wonjoria ya Storm Billy amakimenereria thirikari ni undu wa uhaguku wa ugitiri na makiria uici wa mahiu mwena uyu. Na tugicokereni ati kuri na kiagago itura-ini ria Kainuk county-ini ya Turkana thutha wa mundu mwe kuragwo hindi ya uici wa ng'ombe. Ndeto ino yukite riri kana ministry ya ugitiri ikoretwo igikirira kunina uici wa mahiu na kironda kironeka no githiete na mbere na gutherema. Aikari guku maugite thayu urathararite gwa kahinda o atiginya ciana citiri na mweke wa guthie thukuru. Riu makiuria thirikari kuingirira na gucokia thayu. Kuringana aikari gicigo giki maugite aici aya Marauma County mariganetie ya Pokot makiingira micii ya andu na micingana thutha kuya mahiu mao. Kwa ihinda riri marauga kuingira na kuma gicagi giki kia Rogoron ni undu muritu kuona mitu ikoragwo imohetie na micinga barabara-ini.
mahali tumelala tumeshinda mpaka leo asubuhi. Risasi kila kona ya Lorogon. Utashindwa huko dunia gani? Tuko Kenya ama tuko Turkana ama tuko Gaza ama Afghanistan Korealu waiyakae. Gikundi kimwe kia ma MCA kuma kaunti-ini ya Kiambu riu kiugite ni kana ni kirehariria kuhagura governor wa Kiambu Kimani Wamatangi kumana na kiria maugite ni kwenda kurugamirira ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ino. Matongoretio ni MCA wa Muguga Kamau Thuge. MCA aya maugite matigwitikira ringi aikari a Kiambu mathie na mbere na guthinika kumana na kuhaguka kwa motungata ma ugima wa mwiri Kiambu o undu mwe na ikuo kuongerereka. Moses Gige ni aratuhinyiria ici. Mathaa manini tu thutha wa madagitari gutafania mururungano tauni-ini ya Kiambu makimenereria governor wa Kiambu Kimani Wamatangi ni kwaga kuhingia uiguano wao, undu uria utumite madagitari aya makorwo mari mugomo-ini kwa makiria ma mieri na riu gikundi kimwe kia ma MCA maugite ni marecurania gutemania ndereti ya kuhagura governor Wamatangi. Gutire kindu kihuthu na kingituma mundu aigue no arehe kinyohoro wa impeachment agikorwo muoyo wa mundu ni urora tondu ithu ara tuthuritwo ni andu acio mangikua ri tugathurwo no 2027 koguo handu mundu muoyo wa mundu rahutio we wa mundu mugima we wa muyuthi we wa mwana oro wa impeachment goka ni undu muhuthu muno ndiwicire he mundu ngirituhirwo ni ku impeach mundu angikorwo ni araremwo ni kugitira muoyo. Baadhi ya MCAs ambao wako Kiambu na viongozi wengine wanasimama na haki yenu. Ukisikia mambo ya impeachment, kama mtu atasimama kanisani abishane na kusema hapana, sio watoto 130 wamekufa, ni 80 wamekufa, huyo ni mtu hata hafai hata kukua kwa kiti. Matongoretio ni MCA wa Muguga Kamau Thuge maugite governor Wamatangi ni aremetwo kurugamirira ruhonge rwa ugima wa mwiri na aikari a Kiambu nio maratangika. Kungiaga solution turoiga within 7 days ne to gwikara thi twaranirie twirane the way forward. Ona kungikinya handu twaguo kurerwo ati no twandikire kinya president tumu petition ati health sector thini wa Kiambu to nironekana turakinya handu tukahana twaremwo the national government ma take over. Ona kiria kiratumakia muno na gikaturakaria muno ni kuona governor akinyoruria aikari ya Kiambu agithiururuka akiuragia ati tufuri turia ciana cirathikirwo twiha. Reke ngwire governor mwana wa muthenya umwe kana mwana munini okoro ndui tondu ringi uthiaga private hospital matigagwo thibitari mwana agitiga muciari wake mwana munini wa guciarwo atigagwo thibitari. Koguo enda kumenya tufuri twa ciana tu kuria ciri thiurie dagitari yaku. Makiuga bunge ya kaunti ndegwitikira mioyo ya aikari a Kiambu igucanirio ni governor na madagitari mari mugomo. Na ningi kihagitu ni ati mundu uria uhetwo wigiririki wa kuhakikisha kwina ugima mwega wa mwiri wa Kiambu ariwe Wamatangi ni atiganire no horo ucio aingirira siasa. Wamatangi ni tukuria tiga guthaka siasa no horo wa ugima wa mwiri. Ati governor wa Kiambu muoyo wina bata, governor wa Kiambu we no uhote gutwara mwana waku private hospital na kuria guothe ungienda kumutwara no kuri andu aria matuthurire andu aingi matangihota gutwara ciana ciao thini wa private hospital. Ko tugikuria governor unyihe hanini wikuruke thi hanini na inyu marigitari the same mwikuruke thi hanini mugie na kwaraniria. Ino ni ceceni ya Inoro TV Kiambu na ni njitagwo Moses Ngige. Tukakihoka hihi ngucanio ici ni guicoka thi nigetha aikari a Kiambu makiamukire motungata maria magirire. Na tugitigana na riboti ni ati kaingi atwarithia a nduthi matura-ini ni makoragwo na thieya wa kwigwatira marua ma utwarithia wa nduthi nimo license o hamwe na marua ma insurance kumana na gukorwo matura-ini kaingi gutikoragwo na maabitha a trafiki. Na ni kumana na makiria ma atwarithia 600 gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa mahetwo mathomo cukuru-ini wa kothi cia moko wa Murang'a tauni-ini ya Maragwa. Joseph Wachira ni mwandiki witu kuma mwena ucio na ni atuhaririirie riboti ino.
mwena wa Wathiani Kamahoha kuo gicunjĩ kĩmwe kĩa atwarithia a nduthi arĩa marĩkĩtie gũthomithio na kũheo marũa ma license kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF gũkũ Maragwa macemanĩtie. Haha magĩtũtarĩria moritũ marĩa maragerera na mũthako wa nyau na mbĩa wa gwĩthema maabitha a trafiki na oho moritũ ma thũgũrĩ ĩno ya nduthi. Ngũgĩra kangathũ kena na kabati kana rĩrĩa ndarĩma ngamĩria indo ciakwa kũrĩa Makongo na wĩteithie. Ũguo nĩ ndĩrakena nĩ mheshimiwa witũ nĩ ndĩra gũtũhe license rĩrĩa tũrathiĩ barabara tũtiage gũthiĩ na guaya. Mũrang'a ndũngĩrathire nĩ ũndũ wa borithi na nginya ona kũingĩra nginya Keno ndũngĩrathire no kwa rĩu ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kũnyita driving license na rĩu ndona ndĩhotaga gũthiĩ nginya Thĩka. Ũngĩhutio nĩ ngari kana ũhutie ngari ya mũndũ ende gũkũhitina kĩũria kĩa mbere nĩ license no rĩu nĩ ndĩrakoragwo ndĩna guoya ona kumĩra kũndũ ta kũu highway-inĩ no rĩu tondũ mheshimiwa nĩ atũreheire gĩthomo kĩa free nĩgetha tũheo license ũmũthĩ ndĩrakena tondũ ndĩnayo. Mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua akiuga thengia wa mũbango ũyũ no kũrĩ na anake na airĩtu mararũgamĩrĩrwo kothi nguhĩ. Haha ningĩ akĩhũrĩra ndebe mũbango mwerũ wa thirikari nene wa Nyota wa gũkĩria andũ ethĩ matũũra-inĩ. Kĩgĩna kĩrĩa tũhũthĩrĩte nĩ 8.5 million kũmathomithia na ngeciria ĩyo nĩ empowerment njega kũrĩ sekta ya ayuthi. Nao ayuthi angĩ na airĩtu nĩ tũkoretwo ro nao tũkĩmahe short courses na mũno tũkahũthĩra Murang'a Technical Institute Maragwa. Programu ĩno ya Nyota ĩroka ĩkanyitana na ciana iria ciraima thĩinĩ wa TVET na ĩgacoka ĩgatwara aya me gatagatĩ-inĩ ma dropeire primary na secondary makagĩa na mwĩhoko nĩgetha tũrute ayuthi rũgano-inĩ rwa unemployment megute kũnyua bangi. Ngiribotera Inooro TV kuma Wathiani Kamahoha mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Na gũkinyĩria hau nĩ Regina aranjĩra ndiũ twĩkĩre gatumo mohoro-inĩ maitũ ma Inooro marĩa mangĩ tũgũkorwo tũkĩmamũkĩra na njĩra ndaya mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3. Ngatho cia mwanya we mwĩroreri woya kanya gũkorwo ũgĩtwĩrorera na gũtutua ceceni hotani. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci, gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Muthenya wa kana tariki 16 wa 10 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Benson Munana, CEO Fahari Homes Kenya, nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Rete semberiria ai ria rĩu ndĩrarĩa njanjoro ndani ũranyuma mũrĩbu ĩni muthe he wĩra muthe ona nĩ wĩhuhagĩra nginya na kũgũrũ. ĩno mbubagĩra niyo mwene, ĩno nĩ koropa na wenjuo. Mũrĩmi wa mbembe ndũgetikĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku wega ũkĩhũra Chemical Industries Limited. Badala ujiombe unaniombea nifeli, badala ujinene unaninenea mabaya. Yani badala ujiombe unaniombea nifeli, badala ujinene unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama skiza tune yako, bonyeza *812 *790 #. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Citizen
No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduca.com and get everything delivered at your door. We deliver across